tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Na tuthiathiĩte na mbere agĩcoka akĩgũrũka. Agũrũka athiĩte Mombatha, nĩ atiga biacara ya nguo, nĩ ambia kwendia mboga. Na nyitwo nĩ mũndũ nĩgetha athiĩ amuonie ũrĩa mekũruta biacara. Rĩu no kĩrĩa tũtarire nĩkĩ gĩathire na mbere nĩgetha tondũ athiĩ Mombatha ndacokire. So agũrũkire mĩaka 7. Tareke kũrie, wĩciragia nĩkĩ gĩathire na mbere watarĩrio? Ndĩciragia no gũkorogero kana ndimenya kana nĩ gũkorogero kana nĩ atĩa, tondũ ndaumĩte na gũkũ ndĩ nomo. Actually ndakorwo na thĩna wa hakiri. Ndaumĩte na gũkũ ndĩ nomo, no ndakinya thoko rĩ. The following morning handũ ha make sales, ndatigire mũno mũrigo wakwa ndaumũrũka ndathiĩ. Mĩaka duration ya 7 years ndĩ Mombatha. 7 years. Woka kwĩigua kana kwĩmenya after mwaka wa gatatũ? Nĩkorwo ta mwaka wa gatatũ gakoragwo at least kwĩna knowledge nĩ ũramenya we mũndũ. No gũtirĩ ta kana tũngĩhota gwĩthirania. Ndikwenda kuga tungatĩri nĩ ũru na ndikwenda kuga nĩ ega. No nĩ ũru mũno kwĩtithia mũndũ. Mĩaka ya 7 tondũ ndathiaga makanitha. Wetha nĩkĩ gĩathire na mbere. Niĩ ndacemania na mũndũ akanjĩra mũthuri wakwa muoyo. Arutire raini ici cirutagwo. Na niĩ ndio raini nĩ ndũ ici cia kwaria na language iyo. Thiomi. Thiomi. Akĩnjĩra arĩrio nĩ igũrũ. Ero mũthuri wakwa nĩ akuire. Rĩu ndeyũragia agĩkuire na ndakĩrĩanĩrĩrwo. No ithe yarĩ tekiniki mũnja nĩ anyendaga. Approachirwo nĩ atungatĩri mũgonja. Wa mũgonja nĩ anumire tondũ kwarĩ 2015 akĩnjĩra rĩu we watigirwo na mwana ũkaika mwana ũyũ agĩa nyondo. Tagu rĩu nĩ ndoka ndarũga makanitha-inĩ na ndauga nĩ ngũtungatĩra Ngai. Na rĩu ndatungatĩra Ngai na matua ma kũmenya kwĩna kĩndũ Ngai anjĩrĩire na no nginya nũngame nĩgetha Ngai akanengera. So ngĩũka mwanake ndamwarĩria akĩhĩngĩca. Akĩnjĩra kĩani gĩake na kanyũmba akĩnjĩra nĩ ekũngomborithia. No nĩ ndathire specific ngĩmwĩra ũndũ wa mbere nĩ kanitha ndĩrenda kwambia na ndambirie kanitha ndĩ wiki. Njambirie na mũndũ. Aga nitakuja kesho, nĩgoka mũthenya ũcio ũngĩ, nĩgoka mũthenya ũcio ũngĩ. So thikũ no irathiĩ. Thikũ no irathonga. Twamina mwaka. Kĩaine kĩene. Kĩaine kĩene. Tondũ gĩake. Tondũ ti gĩake. So makora Wafula moria ni nini ulijenga kwa uwanja wetu. Wafula kamera ndĩrakire puru. The puru. Kanitha ĩno yetagwo puru. Moka makĩnjĩta. Makĩnjĩra twĩtagwo nona na ithuĩ nĩ gũkũ. Hore ndarĩte Ngai nĩ anjehererie kĩo gĩkĩ anengere mũndũ ũngĩ. Herio tungata ũyũ anengere mũndũ ũngĩ. Njethe onakorwo nĩ nguo ndĩendagia ndeithie nũngame thiĩ wĩra-inĩ ũngĩ tu anjehererie ũndũ anethe mũndũ angĩ nengera. Baruthi andũ acio marokaga kanitha iyũrĩte magoka makangora mũthenya wa Sunday. Ona ngĩhunjia ngariganĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa ndĩrera andũ. Kũci anga niĩ ndietirwo kwĩna andũ arĩa metirwo mabatiĩ gũkorwo makĩhunjia. Pole. Injiri nĩ ruo. Mũndũ ũrĩa wĩtĩtwo na akarega gwĩtukania. Akarega gwĩtukania na maũndũ ma thĩ ma. Injiri nĩ ruo. Niĩ nderirĩte nginya mũthenya ndaciarirwo niĩ. I regret. Mũrori wa Barothi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa Barothi wa Thayũ TV, harĩa hothe ũratwamũkĩra wĩ Kenya na nja wa bũrũri, tũtũri tuothe twa thĩ ĩno, kũrĩa twĩtaga Gulf Diaspora, handũ hothe twĩroragĩra ũrĩ, ona wĩ Africa na Kenya. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria gũkorwo wĩ subscriber witũ, gũkorwo wĩ fan witũ na gũkorwo wĩ mũtũrũmĩrĩri witũ. Tũramemerekia mwaka kuma Ndero Hareto of Fort Jesus, no nĩ haha Wataalam, gũkũ nĩ Ruiru, kaunti ya Kiambu. Koguo karibu sana nĩgetha tũmenye nĩ warigwo nĩkĩ gĩtũmĩte gũkorwo twĩ kanitha-inĩ. Tuona no wega twĩkĩre kanitha-inĩ nĩ tondũ rũgano rũrĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwahutia kanitha mũno makĩria, na nĩ rũgano very controversial. Ĩndĩ tuona no nginya tũrwĩkĩre haha tondũ no hĩndĩ yothe tũngĩrumũrwo haha. Koguo in case ũngĩona nĩ ndehera ũmenye nĩ ndathiĩ. Tondũ nĩ hingo ciothe wahota kuigua mwene ũkoiga rĩu rĩ nĩkĩ mũreka gwakwa. Koguo nĩ ndagĩka yothe ũngĩona show yathira. Koguo in case ĩthira itakwĩrĩte ũmenye ũguo nĩguo kũhana. Ndikĩrĩ wiki na kamũiria ngĩnyitĩtie ũgeni Pastor Catherine Wambui no aranjethire, aranjĩra harĩa arĩ
kaba tukeho na ndakiuga nĩ ngũhota gũka mũthenya wa umuthi mbere ndandũre Kenya mbe ngũririkanie ndĩna buroti nini mũno makĩria itigarĩte harĩa Gĩtengera Bethel Gardens ndagĩka 10 tu kuma Gĩtengera town, actually less than 10 minutes kuma Gĩtengera town. Tũrari ũhoro wa ndagĩka 6 kuma highway-inĩ harĩa Ola petrol station na nĩ mũgũnda ngoretwo ngũgweteire kwa ihinda iraya mũno kana ihinda ita iraya mũno nĩ kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ ũguo na tũtigĩtie buroti less than 5 na no nyende ũkorwo ũrĩ ũmwe wa andũ arĩa megũikara handũ haretwo Bethel Gardens Kitengera. Nĩ handũ very prime tondũ wĩkugo twari ũhoro wa ndagĩka 6 kuma highway ũguo nĩ kuga highway na ndagĩka 6 na indo iria ũracoka ũgakora area ĩno tondũ wambĩrĩrio harĩa highway-inĩ waingĩra hanini ũrakora Acacia Premier Gateway. Ĩyo nĩ estate thaka mũno makĩria, actually nĩ ya flat roof nĩ estate ya flat roof there. Before kinyete ya flat roof hene gitara rikano ya itagwo ya bungalows, hena Acacia Premier Villas ya flat roof, hena Baraka Gardens, hena Osoiti Gardens. Icio the estate, hena estate hakuhi komishie area no kanitha munene wa Catholic wa Gĩtengera ũrĩa routine no kugwa hetũka before kinyete Acacia Crest Academy ũramba kũhetũka kanitha wa Catholic. Hakiri na Acacia Crest Academy mbere ũkinyete hau hena the Bruce School na indo ingĩ nyingĩ mũno hena makanitha makĩria ya matatũ routine no hena mashukuru makĩria ya matatũ matogorete ni Senior Chief Mutungi Primary School, the Bruce School, Acacia Crest Academy, hena Oloika International School gatagate ga cukuru ingĩ ciothe ire area no na ndũkariganĩrwo atĩ Oloika International School ĩrĩ mita 600 kuma harĩa ndĩrakwenderia na kĩndũ gĩgwĩtwo International Leadership University ĩrĩ kilomita 2 ũguo kuma harĩa mũgũnda-inĩ witũ ũrĩ gatagate ka indo ingĩ nyingĩ cirĩ area no mũgũnda tũrendia wa 50 by 100 in size tũrendia ciringi milioni 1 cash, installment 1.1 million, deposit ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩha na mĩeri 6 na wagũra cash ukahonokia kindu gigwitwo ciringi 100,000 na oho kaheo mweke wa kuriha kwa ihinda rĩa mweri mugima koguo agura cash wina advantage ne gwenda uka inbox nigetha wikirio mafu less than 5 plots wigwatire kimwe 0798 008 008 nducio korore mwega. Uigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola petrol station. Buroti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya ciringi 200,000 icio ingĩ urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku umuthi kugerera 0798 008 008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. Pastor Catherine ndakugeithia mwathani agocwo kana ndaragocwo thutha ũyũ tondũ no mahe mathĩna maingĩ haga na maũndũ agatiga kũgocwo ukona rĩu ona no wa hathara nĩ aragocwo nĩ aragocwo kĩrĩa gwĩka nĩ ũkwananĩrĩra kwega na gwĩkũru no aragocwo very good ngondorore kamera ĩno geithia mũroreri wa Barothi wa Thayo TV na tũ nĩ njũĩ twĩnja nĩ ũkuongongerera gathauti nĩgetha andũ makorwo magĩkũigua nĩguo nĩ ndageithia mwĩrori wa Barothi TV muthenya wa ũmũthĩ ndamugeithia mũno na haya tũgũthiĩ kahora rĩu Pastor Catherine ketumenye ka background kanini gaku kegiĩ ũciarĩirwo kũ? Njiarĩirwo Murang'a. Na thauti yaku still ndĩrenda. Njiarĩirwo Murang'a. Murang'a handũ etagwo atĩa? Kĩrĩa-inĩ. Kĩrĩa-inĩ. Ũgathomera Wahũndũra Primary School. Wahũndũra Primary School, secondary? Secondary ndiaingĩrire. Okay. So after Wahũndũra ũgũthiĩ nakũ? After Wahũndũra ndoka Nairobi. Tũtarĩrie rĩu ndienda gũkũria ciũria njigĩrĩire tũtarĩrie ũrĩa wokire. After Wahũndũra ndoka Nairobi. Ndambia kuaca wĩra wa nyũmba.
ndandikwo wira wa nyumba ndaruta hanini after hau ndacoka ndacemania na muthuri uria wanyendire akwendire uria wira wa nyumba kana ndanyendire ndauma wira wa nyumba ndaingirire biacara-ini ya kwambia kwendia nyanya after riu wendagia nyanya ku tiga guthii henya wendagia nyanya ku ndendagia nyanya itura retagwo Embakasi after kawira ka nyanya riu niguo toka twacemania na muthuri ngimwenderia nyanya aya ari customer wa nyanya au nio toka twonanira atuika customer soka atuika muthuri okay ndigwita tabarira ingi specific ya uria andu mamenyanaga for now reke mbe tuike customer na hau agituika muthuri ngaine mwehokeku na tondu ha ni njui ni agutwira ni kionire tiga nyanya so kuma hau gwacokire gweria atia kuma uri twacoka twamenyana hindi ni kiri ekaga we arutaga biacara atoka biacara ni endagia nguo ni arutaga biacara nini gatukimenyana ni aguraga nyanya tugatigana ukithio tukicenjania namba cia thimu kiambia ku approach agigwitia namba agikura ni ari kuheaga order ya nyanya nyingi hau niho namba yukagira anjitirie namba actually akinjira riria arabatara andu auma wira-ini tondu mauma macereirwo andu oke acereirwo ndi andu ndamuigagira nyanya riu ni akura thimu thinde muigire nyanya andu fulani oke akioyaga iko njaro ya rume tie andu enda kuigirwo na tie ni gwicerithiria nigetha cigwo nigetha gitumi kia kuoya namba kiambia go serve purpose riu ri uguo niguo mwambiririe na mwoka gutuika ati ni muguikarania after how long uguo niguo twambiriria tukatuika kwambia guikarania kwari I think kuma 2028 niguo twambirie guikarania so tuikarania 2009 twina twagia ndwara gicagi ndathi ndona aciari ake kwao niko kwao ni Nyeri okay Karatina ndathi ndona aciari ake after hau riu ningi twacoka Nairobi twacoka Nairobi toka twambiriria twathi na mbere na muturire na tuthiathiete na mbere agicoka akiguruka aguruka athiete Mwambatha ni atiga biacara ya nguo ni ambia kwendia mboga na nyitwo ni mundu nigetha athia muonie uria mekuruta biacara riu no kiria tutarire nikigiathire na mbere nigetha tondu athie Mwambatha ndacokire so agurukire miaka 7 no ni ndatigirwo mwana munini kwa ciari umenye riu ndi mugeni ndikwota guthi ku report tuthiathiete uguo my mom ni acoka pass na twina my sister omwe my sister nake oka aikite Makuyu mama pasi kwaga mbeca cia kumuthika my sister endia mugunda getha endia mugunda atigia kaburi ka mama so uhoro wathirwo uguo ndacoka Nairobi ni ndambiriirie gukoma ibanda-ini riu miaka 7 wi mucii miaka 7 muthuri amba guruka ri ni ndaikuruka gicagi mwanake wa sister yakwa ri nake ni auma Makuyu aikuruka mucii Murang'a na ni aguruka utuku uria ndaikurukaga actually guthie gicagi nigetha ngawe mai mamu anjikarie na mwana niguo mwanake wa my sister agurukire so ndathi ndaria na mamu akinjariria kunjikarira na mwana na ngiharia nigetha njoke nie ndacoka Nairobi njoke wira wa nyumba tondu biacara ni yanema so mwana ngimukomia urire na ngithie gwithamba ndacoka ngiuka ndacoka guka kurora mwana ngikora mwana ndariho ngiuria mam mwana ariku akinjira ithe tiwe ndagigutiga nake so ngirora mwana ndiakimwonire urire ngicoka ngiuma hau nja tondu ni kwaurite ngikora mwanake wa my sister ainamirire nduramu-ini riu ngithie kurora niki ainamiriirie ni mwana wa kairitu onake ha niko karia keharia akaikitie nduramu-ini niko kunywa karanywa mai ona korwo nowe baruthi ndungitiga mwana ku so ngidoire mwana wakwa ngicoka Nairobi tondu ndagatha wicina ndi no ndungi na ndire gwa guthi ngiuka ngiambiriria gukoma ibanda-ini ngayo wira wa nguo ngahura thikũ 2 ngaga uguo twambia gukoma ibanda-ini after that ndaumire Embakasi ngithamira Githurai maisha matiacenjirie ili continue mutoro githi na mbere na kung'ang'ana actually ni undu wa kwaga mbeca cia kuriha nyumba kana kwaga ki
aria ndirathiaga ngagwira kabarua ingĩhota kuona mbeca cingĩrĩa nyũmba twaruka gĩkũnia-inĩ tũgatigia ngingo so niĩ na mwana wakwa tũgathiĩ tũkarĩa chapati chafua tũgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre rĩu hĩndĩ ĩyo mũreka ũguo wothe mũtiũĩ mũthuri ekũ tũtiũĩ mũthuri ekũ athiĩte kĩbarũa athiĩte wĩra na nĩ athiĩ na ndanacoka rĩu niĩ ndacokire kũmenya nĩ agũrũkĩte rĩrĩa okire acoka tondũ nĩ acokire agĩcoka nĩguo ndacoka kũmenya mĩaka ĩno mũgwanja nĩ kũgũrũka agũrũkire but niĩ ngĩciria ndacokia meciria makwa thutha rĩrĩa ndacokire gũkorwo ndĩ nomo tũranĩte ndĩ na depression niĩ ndeciririe Ngai nĩ kũharĩria haragĩrĩria nĩ ũndũ wa wĩra wake ũyũ wĩ haha rĩu wa kanitha wa mũthĩ so after mĩaka mũgwanja ndĩgĩthũra ingĩũrũranga sister in law ya mũthuri rĩu nĩ nguaga gũraka anyona niĩ ndaigua mũndũ andengeretie anyita nguo anjĩra tũtũraga tũkwethaga mwana witũ nĩ orire nawe nawe nĩ worire so tũkĩaria nake akĩnjĩra ndĩmũtware nyũmba nĩ ndagĩire ũndũ wa kũigua ruo tondũ kũrĩa ndĩramũtwara gũtirĩ nyũmba no akĩ insist biũ so ndamũkuire ngĩmũtwara nyũmba atware ndamũtwara nyũmba eciririe ndamũtwara vacant tondũ gũtirĩ thaburia gũtirĩ kĩ akĩnjĩra ndĩmũtware nyũmba ĩrĩa njikaraga ndambire ndĩmwĩtĩre mwene nyũmba ĩtĩkie kuo nĩkuo tũikaraga after hau nĩ wahũrĩire aciari thimũ na ngĩrwo njikũrũke mũciĩ no thutha-inĩ mamumenye nĩ akua gacagaca-inĩ gaka ndarĩkia gũtwara mwana gĩcagi mamu nĩ acoka nĩ apasi o rĩu ndirĩ kũndũ kũngĩ ndĩokete tiga kwa mũthuri no kũrĩ andũ aitũ so ndaikũrũkia mwana ndaikũrũka gĩcagi ndathiĩ ndakĩnyitwo nĩ aciari wega almost kĩndũ 2016 nĩguo ndaikũrũkire gĩcagi na tũikara kĩndũ mĩeri 3 ndambia kwĩyũria rĩu nĩkĩ ndĩreka gũkũ rĩu no ũikĩtie gũkũ ngĩthaitha Ngai mũno no nĩ ndaragĩrio na mũgambo ngaigua kwĩna mũgambo ũranjarĩria ta ndĩraharĩrio nĩ Ngai ndatũraga irĩma-inĩ ni ndaithaga Ngai so nĩ ndorire Ngai ngĩmwĩra Mwathani angĩkorwo baba mũthuri wakwa muoyo atwarĩre ke nyambe njoke thutha barũthi ndikwenda kuga atungatĩri nĩ ũru na ndikwenda kuga nĩ ega no nĩ ũru mũno kwĩtithia mũndũ mĩaka ĩyo mũgwanja tondũ ndathiaga makanitha gwetha nĩkĩ gĩathire na mbere niĩ ndi ndacemania na mũndũ akanjĩra mũthuri wakwa muoyo othe makwĩra mũndũ wa mbere anjĩrire ndikũmũgweta nĩ mũtungatĩri anjĩrire arutire raini ici cirutagwo na niĩ ndioĩ raini nĩ ndũ ici cia kwaria na language iyo thiomi akĩnjĩra arĩrio nĩ igũrũ erwo mũthuri wakwa nĩ akuire na magũire na ngari no rĩu ndeyũragia agĩkuire na ndakĩrĩanĩrĩrwo no ithe yarĩ tekiniki mũnja nĩ anyendaga tekiniki yake alikuwa ananitaka no ndarĩ mahoya-inĩ mũno ndathiĩ ndakoma Ngai nĩ anjaragĩria ũtukũ akanjĩra mũndũ ũcio wa kũnengera maũndũ mau niĩ ti nĩ ndĩramwarĩria so oka rũcinĩ kuoya feedback ndamwĩraga Ngai igũrũ nĩ rĩregire ndamwĩra igũrũ nĩ rĩregire akarakara mũno ĩno mo ndaproachirwo nĩ atungatĩri mũgwanja wa mũgwanja nĩ anumire tondũ kwarĩ 2015 akĩnjĩria rĩu we watigirwo na mwana ũkaika mwana ũyũ agĩa nyondo kĩu nĩkĩo kĩndũ angwĩciria ahũthĩrire no niĩ nĩ ndaumaga ngona biũ tondũ Ngai ndarĩ anjĩra mũthuri wakwa nĩ akuire ndonaga mũthuri wakwa arĩ o muoyo so ndagũcokia rĩu harĩa ndĩ mũciĩ na ndathaitha Ngai ndamwĩra Mwathani angĩkorwo mũthuri wakwa e muoyo ndĩrenda ũmenyithia na kĩmenyithia tondũ nderĩte Ngai kwa mina mĩeri 3 nĩ ngatigana na kĩhiko na thiĩ kaba ngĩendagie nyanya andũ a gũikara kũndũ na ndirĩ mũndũ ũikĩtie so after mĩeri 3 ndirikanaga twĩ mũgũnda na mamu matha-inĩ rũrĩu nĩguo twahũrĩrwo thimũ nĩ my husband atwaria ũrathimũ tonire tarĩ ghost yaria agĩtũra mũciĩ twatigire ũrĩa twekaga tũgĩtengera nginya mũciĩ tũkĩmũkora gate-inĩ tondũ gate yarĩ hinge tũkĩmũkora nĩwe nĩ kwagĩire na kĩndũ gĩtagwo ceremony na agĩgĩcoka mũciĩ acoka mũciĩ tũikaranga hanini kĩndũ mĩeri 6 rĩu nĩ tũcoke Nairobi tũkambĩrĩrie zero gũtoka Nairobi tũkĩra rĩngĩ kwambĩrĩria maica zero tondũ tũtikĩrĩ na kĩndũ mũndũ ndanoka nakĩ ona nĩ nditũire nakĩ twambĩrĩria mũtũrĩre
na twathi na mbere no indi yo Ngai ni aharirie psychology na oro wa ministry no nie ndiramenya kana kwina kanitha ĩ mbere yakwa so nĩ ndagĩthiaga o kanitha ngathio kanitha kwa kanitha ya mũndũ akanjĩra nawe Ngai nĩ agakũhe kanitha ngathio kanitha ya mũndũ ngero nawe nĩ ũkagĩa kanitha at least ngĩikara ngĩamua ngĩtua matua ma gũikara handũ hamwe tondũ nĩ ndathiathia makanitha maingĩ ngĩtua matua ma gũikara kanitha ĩmwe nĩgetha na ngira kanitha rĩrĩa ndaingĩrire ngira Ngai mwathani agĩkorwo nĩ kũrĩ kanitha no ndaingĩra ndikamiuma nginya ũwe kĩu ũnjĩragĩra kwarĩ kĩndũ 2018 nĩguo ndaingĩrĩ kanitha ĩyo ngĩtungata kanitha wega biũ na ngĩtungata pastor ũcio wega mũno ndiũĩ kana ena bata wa kũmũgweta ndigũciria okay ngĩmũtungata wega mũno na hau nĩo Ngai ambĩrĩirie kũnjarĩria akanjĩra ndĩharĩrĩrie tondũ nĩ ndĩrathiĩ kwambia kanitha no nĩ nderaga my husband ndĩrerwo na ndĩrerwo acoka Nairobi ambĩrĩirie wĩra wa kuua tondũ ndarĩ wĩra ndarĩ mũndũ ũngĩ mũnengera wĩra na tondũ atĩrĩrĩ haha wathiĩ wacemania nake na wona nĩyo waiguire atĩa waririkana wanerwo ndarĩ muoyo what was your reaction nĩ ndakenire no nĩ ndaniĩ ta ndĩramena hunjia tondũ na twacoka Nairobi nĩ ndambire gũikara kĩndũ mĩeri 6 itekwenda rũgano rwa hunjia tondũ niĩ ndeciragia hunjia nĩ maheni tondũ gũtino ngwĩciria raini ĩrĩa ya mbere yokire mũndũ ũcio ngwĩciria namba ahũthĩrire ya kũnjĩraga mũthuri wakwa ndarĩ ho ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ mahoya ndikwenda kuga no kuma ũcio wanjĩre mũthuri wakwa ndarĩ ho nginya hunjia mũgwanja gũtirĩ wanjĩraga muoyo na moigaga marahũthĩrwo nĩ Ngai marutaga raini icio na kana mũnabii agathioma ngerwo na igũrũ rĩauga mũthuri waku ndarĩ ho mũthuri waku gũtũmwo mene thiomi na ti njũru rĩu thina wa nĩ ndamenya ndaiguĩte ta ngũcimena no thina wakwa warĩ ũmwe Ngai ndarĩ arĩa ndiga mũthenya ona ũmwe ndaragĩrio ũtukũ na mũthenya nderwo mũthuri wakwa nĩ akuire ndathi ngahoya Ngai ngamũria mwathani ũguo ndĩrerwo nĩma igũrũ rĩkanjĩra nĩ ngũka Ngai ndanjĩraga ũndũ ũngĩ anjĩraga ninakuja ningoje koguo niĩ ndabuataga mũgambo ũcio wa Ngai rĩu mũthuri mũgũcoka nake Nairobi na gũtirĩ wĩra nĩwe wambire agĩũka mĩeri 2 agĩũka akĩambia kũruta wĩra wa gũkua taũni agĩtwarwo nĩ mũrata we taũni agĩũka agĩcoka rĩu akĩndũmanĩra menye ndagĩũka na mwana na kairĩtu nĩgetha gagĩũke ona mwana ndathomete mathomo mena kũrĩa marĩ acorwo na thaa ici ndarĩ cukuru nĩ kwaga lack of money ndĩmũrerete na mathĩna maingĩ mũno na no nyende eyari auge mathĩna marĩa agereire so after hau rĩu nĩ ndoka ndarũga makanitha-inĩ na ndauga nĩ ngũtungatĩra Ngai na rĩu ndatungatĩra Ngai na matua ma kũmenya kwĩna kĩndũ Ngai anjĩrĩire na no nginya nũngame nĩgetha Ngai akanengera so ndathi na mbere na gũtungata I think 2020 hau nĩyo Ngai anjarĩirie na mũgambo warĩ mweri wa 8 Ngai akĩnjĩra 2021 ndũgathoma kanitha gũkũ 2021 ndigathoma kanitha gũkũ so nĩ ndoririe Ngai ngathoma kanitha kũ akĩnjĩra nĩ ngakwĩra kĩndũ mweri wa 11 Ngai akĩnjokera mũgambo ũrĩa rĩngĩ 2021 ndũgathoma kanitha gũkũ thomaga Dithemba ya kĩndũ mweri 12 Ngai anjokeria mũgambo ũcio akĩnjokera rita rĩa gatatũ no nĩ ndendaga na Ngai akĩnjĩra ndikere pastor rĩu ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ Ngai nĩ anjĩra ndikere pastor na ndamũria nĩkĩ akĩnjĩra ndũkamwĩre nĩ ũndũ gathoma kanitha kũ Dithemba tũkĩrĩa thigũkũ na Dithemba mweri ĩmwe nĩ twathiaga gĩcagi kũgeithia aciari ũtukũ ũcio nĩgetha tũthiĩ gĩcagi Ngai nĩ anjarĩirie akĩnjĩra kesho uage watu wa kanisa mũrekanĩre angĩkorwo mwana hĩtanĩria no we thiri ĩrĩa ndakũnengera kũu ndũgacoka kanitha nĩguo nderwo nĩ Ngai ndikamere nĩ ndĩrauma no ndĩrĩmere angĩkorwo twanahĩtanĩria matukũ mĩaka 3 tũtungatĩte nao tũrekanĩre no thiri ya ndigacoka kanitha nĩ yakwa na Ngai acorwo na my husband ndiamwĩrire worodero so twathiĩ gĩcagi nĩ ndamenyania kanitha kũu ndigũcoka na nĩ ndarĩ na mabuku tondũ nĩ niĩ ndarĩ mũnini wa pastor no nĩ ndarĩ na time mũno ya kũrigwo ngwĩra pastor atĩ tondũ nĩ anjĩhokete mũno no menye mũgambo nĩ ũranjĩra ndikamwĩre ndacoka nĩ ndocokire ngĩũka ngĩikara Nairobi mweri wa mbere mweri wa kerĩ Ngai akĩnjarĩra mũgambo akĩnjĩra njũkĩre thiĩ ngurunga
akanjĩra ũrĩa arenda ngĩũkĩra ngĩthiĩ ngurunga ya Kĩmonyo ũrĩa ũĩ mũndũ mũikari Nairobi nĩwe Kĩmonyo kũrĩa ĩrĩ hau nĩyo ndaherirwo rĩtwa rĩa kanitha ĩno ngĩo rĩtwa rĩa kanitha na ngĩdirectwo nginya gũkũ ndĩkũ no ndacoka nĩ ndaiguire tarĩ niĩ ndĩreyarĩria tondũ ndiakoretwo ndiũĩ ũndũ ũyũ wa kwambia kanitha barothi ndiũĩ kũinithia ndiũĩ yani rĩu Ngai anjĩra ũndũ ndana ta mũndũ toĩ ũndũ ũrĩa ndĩrathiĩ gwĩka so nĩ ndageragia kwetha mũndũ kũndeithia nĩgetha amenye kũthiaga atĩa thĩinĩ wa ministry onakorwo ndarĩ mũnini wa pastor ndiakoretwo nderete psychology kana no nũngamĩre kaũndũ so nĩ ndoire atua ya gũka gwetha nyũmba ngĩũka ndethaga nyũmba ya kanitha na ndoka ndiorire ndauma ka West ndiorire ndokire direct nginya haha ndakorire kanyũmba kakĩtwo harĩa karĩ kanini karĩ kamũkawa ngĩkora mũthuri na mũthuri wĩ haha mũbaruia na ndamũria kanyũmba kau akĩnjĩra reke anjĩtĩre mwanake ũrĩa mwene kĩea gĩkĩ mwanake ũcio etagwo Wafula mwanake ũcio akĩhũrĩrwo thimũ agĩũka mwanake kĩea gĩkĩ tũrĩ mwanake ũrĩa ũcio mũthuri anjĩrire nĩwe mwene kĩea nowe ndarĩ mwene no we ndũkũmenya weciria nowe mwene niĩ ndiamenyire no menye ndĩna pressure ya rĩrĩ nyambĩrĩrie kaũndũ gaka mwĩto mwĩto ndĩrenda kwambĩrĩria ona niĩ ndĩrenda kũigua rĩrĩ Ngai ndĩrigua ta ndambĩrĩria Ngai tekũndwara ndenda Ngai anjarĩrie makĩria so ngĩũka mwanake ndamwarĩria akĩhĩngĩca akĩnjĩra kĩea nĩ gĩake na kanyũmba akĩnjĩra nĩ ekũngomborithia no nĩ ndathire specific ngĩmwĩra ũndũ wa mbere nĩ kanitha ndĩrenda kwambia na ndambirie kanitha ndĩ wiki ndiambirie na mũndũ ngĩũka ngĩambia kanitha koguo no waria nake na wamwĩra ũrenda kwambia kanitha na ndamũnengera ngiri ĩmwe anjĩra ndĩmũkombore kanyũmba kau ndĩmũnengere ngiri na ngĩmũnengera ngiri mũthenya ũcio kanyũmba kau gake kanyũmba kau karĩ kamũkawa kanini anjĩre kwamba kũngomborithia kamũkawa rĩu ndenda gwaka kanitha rĩ nĩ akangomborithia kĩea gĩkĩ gĩgima koguo wambe ikaraga kamũkawa-inĩ akĩndutĩra indo iria ciarĩ kamũkawa-inĩ akĩigana niĩ ngĩũka tondũ nĩ ndahotete kũgũra itĩ 3 cia kwambĩrĩria na ngĩũka ngĩambĩrĩria mahoya ndambĩrĩria mahoya andũ nĩ mambĩrĩirie gũka within kĩndũ mweri ndiagĩte andũ 10 so ngĩmwĩta ngĩmwĩra Wafula nĩ ndĩrenda kuongerera kwa kariu kanitha akĩnjĩra nĩ sawa ngĩmwĩra na twahũthagĩra kĩoro kĩa haha ngĩmwĩra nĩ ngwenja kĩoro na njĩkĩre thitima akĩnjĩra atirĩ na thĩna nĩguo ndakire mwaka ũyũ wĩ haha rĩu rĩ kĩũria nĩ kĩmwe ũrĩa wakora harĩa nĩ akwĩra Wafula nĩwe mwene kĩea gĩkĩ na andũ natuĩria ndinatuĩria Wafula ũcio nĩ mũndũ ahana gũkorwo na kĩea ndũhe mũndũ ũngĩrora ũiguĩte nĩ mwene kĩea ũmũrore uge ai ena nganja reke njuge kuma tene niĩ ndirĩ na andũ a kĩea rĩu nĩ ndĩramenya mũndũ nĩ aroragwo atĩ no ndore mũndũ menye mũndũ nĩ wa mwĩrĩga ũyũ na niĩ wĩtĩkio wakwa ndĩtĩkĩtie kama mũndũ no ahenania sikuwa na belief kama mtu akisikia ni kanisa anaweza ndanganya so ndamenyire ndamwĩra nĩ kanitha rĩ ona nikaribishire wega mũno ndamũnengera ngiri na ndaingĩra kanyũmba within 1 month nĩ ndagĩte andũ 10 ngĩmwĩta ngĩmwĩra rĩu andũ nĩ maingĩhire nĩ ndĩrenda gwaka akĩnjĩra nĩ sawa sawa ngĩmwĩra ndĩrenda gwĩkĩra thitima na ndĩrenda kwenja kĩoro akĩnyonia haha nja andũ airima twenjete kĩoro hau na nĩ ndĩrenda kũgucia thitima ĩno ya haha nja so na akĩnjĩra nĩ sawa ngĩmũria ena thĩna ingĩaka kanitha handũ hothe akĩnjĩra atirĩ na thĩna niĩ nĩguo ndakire mwaka ũyũ warĩ haha twekire kĩndũ kĩarĩ kĩetagwo fundraising na tũgĩthiĩ tũgĩkua tũbeca handũ tũka tũkĩaka kanitha ũrĩa twakire komete tondũ tũtiarĩ na ũhoti wa kũigana tũkĩaka kanitha thitima na mũkũgucia rĩu nĩyo au nĩyo ndĩrakũre arĩa thĩna wambĩrĩirie twarĩkia gwaka Wafula akĩnjĩra ndĩmũrĩage ngiri 10 o mweri ngĩmwĩra Wafula ndirĩ na andũ na nona andũ nĩ anini ndũkĩnyianyiria akĩnjĩra anengera mĩeri 3 ndĩmũrĩhe ngiri 5 ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ ndambĩrĩria kũrĩa mwanake wakwa ngiri 5 no rĩu ndĩ process-inĩ ya kũgucia thitima ngĩmwĩra Wafula ndĩrenda ũndeere details ciaku na ũndeere ibandĩ nĩgetha update thitima ngĩgatuĩka ndũkanyenderia kĩarĩ na ndikauma kĩea-inĩ rĩ nĩ ũkahota kũndĩha ngarama ya kũrĩa ndathi athara hau nĩyo ndamenyire Wafula kĩea ti gĩake wait a minute ĩno nĩ after duration ya ihinda rĩigana atĩa kĩndũ mĩeri 6 mĩeri 6
nä wä ingä rie kä inä nä wakire Niĩ ndakama. kä inä no tondå waka gå tirä document ona ĩmwe yetia Wafula we ndå må gå nda nä å bataraga taito Wafula arĩ nĩ acua ani acuire na ndamũtũmagĩra njire nĩgetha wĩtĩkie gũkũ nĩ gwakwa ndũmagĩra mbeca na thimũ kũngĩkare thĩna ũgathiĩ ũrute mpesa-inĩ haya kä å ria nä akwä ra å guo ona må tikwandä kanä ra kä ndå tũtiandĩkanire Wafula agĩikaraga kanyũmba-inĩ gake haha tũngĩandĩkanagĩra na mũndũ ũrandokera o rũcinĩ na nĩwe ũrandorera nginya kanitha atä rä rä kä hata kä rä ta rä tondå rä rä nä ma mwaiguithanä ria nginya wĩiguithania å cio må tikwandä ka Weroga tondå Wafula haha rĩ ũyũ nĩwe mwene niĩ ndetĩkire nona ũrĩa tũthiĩ tũgakombora nyũmba tũkona nyũmba atĩ kĩrehire ũhoro wa kĩroho nginya kĩaya-inĩ nĩ tondũ niĩ ndietĩkĩtie mũndũ no ahenanie ũrĩa niĩ nderetwo kuma tene ũhonokio-inĩ niĩ ndiũĩ maheni na ndietĩkĩtie kana no ũcemanie mũndũ wa mbere wa gũcemania na maheni njemanĩtie na mwanake ũcio na atũmĩte nginya njigue ta ndamena kabira ici ciĩtagwo Mbarunya no Ngai ngera Ngai anengere neema so nĩ mwathiĩ kwa apply thitima na hau waria tũtikũ apply tondũ ndarĩ na document tiguo ndĩgatĩrĩ nĩ mwabanga kwa apply thitima na of course hau nĩho ngĩamenyeire kana hena details kana hatirĩ gũkũ kũngĩ nĩ waciumire no thitima ndũngĩaciume tondũ no nginya ũneane copy ya title na KRA pin na tũindo tũigana ũna rĩu ndamwĩra nĩ ndĩrenda ku apply thitima rĩ ngĩmwĩra ndehere indo Wafula nĩ agire indo rĩu akĩambia kũndwara ũũ nĩ twenjete irima rĩa kĩoro no nĩ ambia kũndwara anga nitakuja kesho nĩgoka mũthenya ũcio ũngĩ nĩgoka mũthenya ũcio ũngĩ so thikũ no irathiĩ thikũ no irathonga twamina mwaka kĩainĩ kĩene tondũ ti gĩake na rĩu kĩoro na nĩ kĩamba karaungama na hĩndĩ ĩyo nĩ mwakire structure yanyu twakire structure na ndĩna cirika gũkũ ta andũ 60 andũ maiyũrire kanitha kwene ndĩrona kanitha ĩno ndĩrona nĩ nene ĩna andũ 60 so niĩ nĩ twathiĩ na mbere Wafula athiĩ akanjĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo ndĩranengere document ndĩmuongerere 10,000 ndĩmuongerere 5,000 hau ngĩmenya hena kaũndũ gatarathi biũ ena kaũndũ gatarĩ biũ nĩ ndathire mburoti ĩno ya neighbor ngĩmoria acio nĩo manjĩrire pastor mwanake ũcio nĩ arakũhenia kũu tũtireciria nĩwe mwene na waregete kũmoria nĩkĩ ũgĩũka ngwĩciria niĩ ngwĩciria kĩroho nĩ kĩhĩtagĩria mũno rĩu na njĩra nguhĩ thaa ici twĩ kwene thaa ici nĩwona thaa ici twĩ haha ona thimũ ĩyo no ĩhũrwo na nĩkĩo mwena ringo kwĩrĩte no tũguthũrwo ndagĩka yothe haha tondũ nona kĩya nĩ maregĩtie kũirigĩra na marauga nĩ gwaka marenda gwaka after kĩndũ mwaka na mweri mũgwanja rĩ niĩ ndakorirwo nĩ ngari haha ndĩ kanitha-inĩ niĩ ndonire ngari itarĩ ndamenya ciapakirwo kuma harĩa kumbe andũ acio nĩ mokaga makora Wafula makamũria mokaga magakora kanitha ĩhinge gũcokia thutha hanini nĩ ndagwĩkĩra rĩtwa rĩa kanitha rĩu atwagiana na kanitha na Wafula rĩ ndamũrata nataka kuweka bana ajira kwanza wacha tuweke stima nani acio anjĩra ona ndikamũrĩhe mweri ũyũ wabuatĩte nĩ okania apply thitima Wafula na kaũndũ arathakĩra na kĩnjĩra nĩ ara apply thitima ngĩmũrora kĩ apply na gũtarĩ na kĩbandĩ gĩakwa na indo ciakwa akĩnjĩra ndikamake nĩgetha ndikanamũrĩhe hathara nĩkĩo amua ku apply thitima ĩringie mwana wake so niĩ ndiakĩtindanire kĩndũ na mwaka na mĩeri 8 kĩndũ na mwaka mweri 5 ngwĩciria ene nĩguo mokaga magakora kanitha ĩno no makaga pastor tondũ ndingĩũkaga mũthenya njokaga Wednesday na Friday na Sunday cio nĩ thikũ iria ngoragwo ngĩnjoka kanitha-inĩ nĩ ndarĩ mũki so makora Wafula amoria ni nini ulijenga kwa uwanja wetu Wafula kamera ndĩrakire puru te puru kanitha ĩno yetagwo puru Barothi ũtirĩ kwa mwĩroreri Ngai it is so painful tondũ nĩ kũrĩ mĩkora Nairobi Ngai ameraga nĩ puru na niĩ ndiamenyaga ũrĩa arakĩra ene after that anene mokire mamwĩra gũka Sunday niĩ ndarĩkia nĩ ndonaga athuri maikarĩte haha nja no niĩ ndirakĩmenya nĩkĩ magĩrĩte magĩeterera ibada ĩthire metereire ibada ithire acio na nĩega kũrĩ matetagĩrĩra moka makĩnjĩta makĩnjĩra twĩtagwo nona na ithuĩ ene gũkũ Wafula rĩrĩa onire ene nĩ mambĩrĩire gũka kumbe nĩ athamire kanyũmba-inĩ gaka nĩ athamire ndarĩ ho na ndũmenye niĩ ndiũĩ tondũ ndĩroka ngamũkora so makĩnjĩra nĩ wene ngĩmera aca nĩ kũrĩ mwanake mwene
bakimurira ate mwene haha ni mundu munini muno ngimena mwene haha ni mubaruja makijira ona njuri itura riri angikorwo kwina baruja no bagairagurire kia cici ciari cia gikuyu niwe ngiana ni ndatukanirwo na riu mokire makijira pastor twakunengera wiki imwe gwicirie ngiura Wafula ndoire thimu yakwa gwiciria ni amenyete ni meguka after 1 week ni macokire magioka makijira matirira kanitha ni ndanyitirwo ni kindu gitagwo depression tondu ndarirwo acirika ya ngumatwarako ngeria kumathaitha makirega ni mathitangite nginya gwa cibo maundu maya ni mawekaine nginya gwa cibo koguo cibo niwe maundu maya cibo anajua kila kitu ona muthuri wa itura niwe maundu maya ona muthuri ugitagwo Baba Jerry ari ana corona cira ngigeria guthaithana riu nigo macokire magita Wafula kane ni mamuria Wafula wa kwamborithie kia gitu niki mwatwitithania na pastor niki Wafula kimera ni kuutari mugutu Wafula. Yes sir. Sasa mimi naitwa Isaac. Naitwa Isaac. Yes sir. Na kupigia simu kutoka Farodhi TV. Niko hapa Fort Jesus, uko wapi? Ati? Niko hapa Fort Jesus. Unajua Fort Jesus? Fort Jesus najua huko. Iko mama hapa uliuzia shamba na akajenga kanisa. Ati nifanyaje? Iko mama ako hapa Fort Jesus. Uliuzia kiwanja akajenga kanisa ya mabati, si ndio? Sijamuuzia mimi. Ulifanya nini? Mimi sijamuuzia kitu yoyote. Amesema kwamba nilimuuzia. Alikuwa ametuambia ulimkomboresha nafikiri. Mimi sijamkombolesha kiwanja mahali popote ndugu yangu. Hujamkomboresha kiwanja mahali popote? Sijamkombolesha kiwanja. Okay, mnajuana na Pastor Kadri? Simujui, ila alikuja tu nikampea mahali. Ulimpea mahali? So baada ya kumpea ukamwambia ajenge? Mimi sikumwambia ajenge kitu yoyote pale. Mimi nilimpea. Na wewe nikuulize? Yes sir. Hiyo space ni ya nani ndio umpe? Hiyo space ilikuwa ya nani ndio umpe? Hiyo space ni ya mkubwa wangu. Ni ya mkubwa wako? Kwa hivyo uliambia mkubwa umempe? Hapana, sikumwambia. Hukumwambia. Kwa hivyo ulimpea kama rafiki tu? Huyo mama hata sasa kuongea juu alinifanya hao wakubwa wakatukakosana na wao. So sioni haja niongee na huyo mama kwa sababu huyo mama ni mbaya sana. Kwa hivyo yeye ulimpea mahali akae tu lakini akajenga structure? Mimi huyo mama sijui kama nyinyi ndiye mlikuja hapo juzi. Ni sisi. Ulikuwa na yeye? So aliwaambia aje kwanza ndio maybe niongee. Alituambia ulimkomboresha. Lakini hakujua kiwanja ni cha mwenyewe, alijua ni chako. Wacha nikwambie my brother. Huyo mama sioni haja niongee na yeye mambo mengi kwa sababu yenye amenifanyia Mungu ndiye analipa, si binadamu. Because yeye vile unamuona hivyo sijui nikwambie namna gani kwa sababu wakati alikuja mahali pale alipata mzee. Na alipopata mzee akamwambia alipata kanyumba kakapa akasema amefurahishwa nako. Mimi nikafanya nini? Mzee akanipigia simu, mimi nikakuja nikamwambia uwanja si yangu, uwanja ni ya wenyewe. Kila ambacho kiko ni wewe ufanye nini? Kama tutaelewana ni sawa, na wakati wenyewe wanataka kujenga uwanja yao tuelewane na wakikuja uondoke. Kwa hivyo walikuwa wakisha kuja aondoke. Sasa yeye hajaondoka? Hajaondoka mpaka dakika hii. Kwa hivyo amekatalia. Tumesumbuana na yeye. Kulingana venye tumesumbuana na yeye. Mimi nimeshindwa. Anataka nini? Mimi kama kumpea nilimpea tu, lakini wakati
wakati hata hiyo mapati yenye ikapo hivyo ni mapati yangu. Lakini ulikuwa unalipwa na yeye? Mimi we mama alinipea shilingi 1000. Kama sijakosea alikuwa analipa shilingi 1000 kwa mwezi. Na alikaa hapo hivyo miezi kama sijakosea miezi 6 miezi 7. Na kutoka wakati ule mimi wakubwa walipotaka wajenge plot yao. Mimi nikafanya nini, nikaachana, wakamwambia usipeane hata shilingi 1. Mama akakataa, akanisumbua tangu wakati ule. Saizi amemaliza mwaka na hajailipata shilingi 1. Na mimi kuna mahali penye nilipata mahali ninaweza nilikuwa nimepata mahali pengine niende nijenge juu nilikuwa nimeweka ka hoteli. So kwa ile heshima yenye binadamu naweza kuwa nayo, nikampea mahali, nikamwambia kenye kiko wewe ufanye nini? Unirudishie mapati yangu, wenyewe wanataka mali yao. Simama akakataa. Na mbona ukamruhusu ajenge hiyo structure yote, na unajua akijenga structure atakataa kutoka? Mimi mkubwa waje nikwambie, mahali pale hata ukiuliza mzee, mimi nilipita nikakuta kama amejenga hiyo kitu. Sikumruhusu. Na aliniambia kuna mahali alikuitisha title ndio aende aka-apply stima, hapo ndio alijua kiwanja haina, si wewe mwenye plot. Huyo mama sijui niseme nini. Kama huyo mama unajua mimi aliniambia hata si aliniambia title, tulienda mpaka kwa chief. Alafu ndio chifu akapeana ruhusa, akasema kwamba wakubwa wenyewe wajitambulishe, na wakubwa walijitambulisha kwa chifu. So tangu wakati ule mpaka taka hii, huyo mama alifanya mimi nilifutwa kazi. Nilipofutwa kazi kwa sababu ya huyo mama, sina shughuli yoyote na yeye wala na hiyo familia ya hiyo plot. Huyo mama alinitesa sana. Hata mpaka leo hii mimi naumia kwa sababu ya yeye. Mimi nilimuomba tu kwa heshima, nikamwambia mama, tafadhali ondoka kwa plot ya wenyewe. Kwa hivyo wewe amekuumiza kwa kukataa kuondoka? Ameniumiza kwa kutoka kwa plot ya wenyewe. Walinifuta kazi. Imagine mtu unafanya kazi nilikuwa nalipwa shilingi 18,000. Huyu mama akakatalia mahali pale, wakanifuta kazi, wakaninyima kila kitu au matajiri. Utafanya nini? Sababu yake saa hizi vile tunaongea hivi nafanya kazi ya watchman, analipwa shilingi 6,500. Naonanga uchungu sana my brother. Uchungu sana, hata nikiona huyo mama namuombea tu Mungu. Sina amani na yeye. So kwa hivyo ungetaka, kwa sababu najua maybe atakusikiza baadaye, ungetaka kumwambia nini? Mimi kenye naweza mwambia kwa heshima ile yenye ako nayo, aondoke. Mimi kama kumsaidia nilimsaidia, si ati nilimwambia kitu yote, aondoke. Akishaondoka mimi ni wenyewe maybe hata wanaweza nilipa pesa yangu. Juu sasa kama hawanilipi nitafanya nini? Ni ngumu sana. Haya, sawa sawa. Okay, ni sawa. Asante kwa kuongea nasi. Haya, ucio ni Anthony Wafula. Niwe uraiguiria kigwetwo Wafula. Ndikwenda gukiria horo ucio hau, twaria na Wafula. Ngwiciria kono wathikiria ga story kau gothe, kesieno no haria mutumia atwambirie o gukorwo ndeherete. Tondu ona Wafula kwaga mushara ni gukorwo mutumia ndeherete ku kuri agiteithitio. Forget about ati gukorwo ni arihaga 1000 kana 5000. Wafula neta kuheana heanire mutumia uyu wake, riu mutumia akerega kwehera, nake mutumia naraheana gitumi giake ya kurega kwehera, aroria ndirehera thie ku, ni wira wa Ngai ndiraruta, ngumagara thie ku. Koguo ndathikiriria Wafula no ko ni aretetera, aruga no wira no ta wira wa Ngai onake arutaga kuheana kwene gwaku. Ondu magire maritu mwiroreri no riu ri wathikiria pastor is very innocent. Tondu nima ona no igwo muthuri ndako ndaria nake hau mbere aroria nguthie ku riu koguo uguo niguo gukihana no riu tondu we muhutu ri arathaka na wira wa Ngai ni undu wa ng'aragu. Acirika ngutwara ku ene manjira matikwenda kanitha. Riu acirika mambia kuona maundu mau na acirika matiendaga maundu mau. Matiendaga. Acirika ni mambia kuona pastor iguru ria aratwiragira ri ritari atira.
onake ndari shua kari nake ndari shua ni turathi iguru kana tu ni turatira so na ni ndu wa kaundu kagora off guard giana riu ndarigwo ni nako which and which so giana ta ndatukanirwo ngiambia riu kuria mone kutungata ngiambiria kuthiaga ire moria ndathiaga no indi yo Ngai ni ambire kiana tangirira no Ngai ni aranjira mugambo ria Ngai anjokagiria njira nene na kuja ndiroka no Ngai tondu aroka ri ndirahota kuhoya ene kuku ungi maura thimu yo ndigwiciana mwaranirie nao kwasa maromenya tu ya maromenya tu ya ngari irio ngiciona andu ngitikia magioka ngiambia guthii mahoya maranjira pastor nditona wina itheru riu mutungatari wa hoire tondu ri rugwika atia ndire no ndungi na ndire mbeca acirika ni meroreire marorete na tondu urahoya wi kwende kuko mara accept wa mbeu magwitu coke uthio kahoya bas riu ene makinjira wina itheru maurire thimo makinjira njuke ngikora ni mairigera kiao indona actually mundu ngikora kia gikiri kio guo ri ni umenya ku kwina mwene makirigira kiao na makinjira twakunengera nginya date 15 mweri uyu nikio ndiratuira matua ma guka kugwetha 15 ri na twi mweri 20 maana ire date 15 nikio ndirakura mangimenya twi haha thaisi kana kugia mundu kwituka uguo aigue kwerwo ithe witu ri iguru no thimwe kuhurwo maana ire nginya mweri 15 riu kuma nikio ndiraugire njuke ngwethe nie tondu horo wa nakinya haha ndigitwo ni nako njibite nginya ndigitwo ona ndirera Ngai ni kabange ikuruka agikera chai koni rapcha gugika tondu gwa kugunjeria gutire tiriri thakari macarie kamwire twaritie na muthuri to ndona eguku agia na ene Kenya kana megwitikira kwaria ni sawa ni agikuyu oi kaido getekere marie tondu ndona gwati Yaro Bwana James yes kwaro atia nikwega njitagwo barothi wa thayo ndikana no igwa ritwa riu ngandire ndio atadire igwite nditete wira radio-ini na riguragwo na channel ya YouTube ita Barothi wa Thayo TV he mutumia urangorire mutumia wa haha uta ndikaretwo wataalamu 40 Jesus na arakingaira na ngaira ndirakigwa na mundu uretikira ni ehitie na mehia maria ehitie ni mehia we mwenyewe hihi atamenyire agika no ndu ona ngithi goti-ini uge ndiamenyire wiragwo ni ignorance tondu ni gukiri mitaratara iria huthika niguo ni tariri etakuya kindu kia mundu wanyituge duramenya ni ona ndune ati ndunona mwene yoroire to mwene ndariho riu mutumia uyu ri ndakimuthikire mundu ukiri na karugano ona utukani aretikira ni ekire mistake tondu hingo ciothe ugithie ku occupy kia mundu ri kindu kia mbere nduingiraga ku utai na documents kana ona agreement tungĩingĩra ona ndũngĩthikĩrĩrio thaa ici kwanja arĩ serious rĩrĩ wati gũgĩthaka na maica make mĩgũnda rĩu wakĩingĩra kwa mũndũ mũgũnda reke tuge rĩmwe rĩ he hĩndĩ andũ mekaga ũndũ matarĩ na kaumenyo tũtigare tarĩu andũ marathiĩ mataũkĩtwo atĩ nĩ kũrĩ maũndũ rĩu ona ũngĩkĩingĩra ũndũ ũrĩa mwene nake mwene angĩenda gwaka angĩgĩthiĩ atĩa nĩguo nona no mũhaka ũkĩehere kwene riu ni arakĩngoria na arangaĩra tondu ithuĩ tũkĩkaga maũndũ maku YouTube na ona ndamwĩra he namba yaku nĩgetha ngũhũrĩre nĩgetha at least ngĩigue mwana waku ona gũtuĩka ona itaiguĩte mwana waku rĩ we nĩ aretarĩria na ngona harĩa ekĩire mistake na tũtirege nĩ ahĩtie na ithuĩ tũrenda kĩehere tutakĩrĩ na ũndũ nake arakĩrega kwehera nĩkĩ ona tũrakaraga tondũ ndaregete riu kĩrĩa kĩratũmirie ngore nĩ tondũ nĩ ahetwo nginya notice koguo nĩ aramenya nĩ abataire kwehera mwamũhete ndende-inĩ amũricana ona tũmũhete notithi nyingĩ reke ngwĩre tũmũhete nyingĩ akĩrĩ wakĩhoro wa ngaracia na nona rĩu mwaka nĩ gũthira ũrathira mũndũ ũcio ndwati serious
ona wakimuthikiririo na korona we wete mundu nutithi gukinya 3 ri ucio ni mundu handiko tutirakira no age gwa gugithie no nitumwirage hereki thayo kahora tuthi tina haro nake tutirenda haro niguo tumwira no tithia muico mamwirite ni nginya ri twamuhete kaini nguririkana tona twamuhire nutithi nginya ikiriganira twamuhete yo sigiririka ndari no he andu kinya ukamuheri hakiri-ini ni kurakara ni warakara ukeheria mundu hakiri-ini ciaku ni kurakara to wamuhe igathira ukiya ka mundu nutithi 3 6 ico ti mwaka ni muthiru riu nutithi ya mwaka kari kindi mwaka ni muthiru in short mwaka kana ni ta mwaka wa koguo inyue ihoya rianyu ni ehere mugunda-ini wanyu exactly nigetha muhote gwika uria murenda na mugunda wanyu ni simple as that ni akiregera niki kona kigiake korwo na kia giake ri akore mundu kuaregereri neno ndu no indo ni cia mundu ekaga urenda gwika nacio niguo riu no ndungigirio wike indo ciaku uri urenda gwika nacio riu ireka ni gutuhingiriria gutuhingiriria twike uria turenda gwika na ni njue nyumba ya Ngai ndihotaga kumomoreka cio hau ni horogano ruri tukia kone ingi tukia na momora hau no hakona advantage no tutiko turi akenu in short na maita maingi mundu angikwa atari mukenu ri ni wamenya mundu uria urerwo ehere ndakoragwo na thayo tondu ngikondeta maithori ndungigia thayo tihoga gutumwira ri ithu turakiraka wehere kahoro gie thayo nawe ini thangi muno ngwenda kuigua guo nigetha andu aria hime guthikiriria tabarira eno ri mamenye uria mangimuteithia iko he mundu hiwi na keya gake na rigwo no amuhe athamirie kanitha ho ri oithu atuti twamuthariria kindu atuti twamumomorera ithui ni gukorwo ngiaraniria nawe ko twokire oru tungiokire tutharie kana tucine cika gutingiruta wira niguo ngireka ri ni gukorwo ngiaraniria nawe na nie ni njui ni guthama na riu tondu ni ndoerera undu ucio ri ni njui Ngai guteithia na kuone gwa guthamira acio na ithui tuga atiri angiona ha guthamo na ithui atwire ni aronire ri nĩ tũgĩkena wakiiganĩra ona ithuĩ rĩu ataneka tondũ nĩ mamuhete na ũtithi ya mũico rĩ he thikũ nini tu like by the end of this month tũkorwo twetha anja nĩ tondũ kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũkirĩrĩirie na mũgakĩria gũkirĩrĩria na tondũ mũreka ũguo nĩ mũramenyerwo nĩ nyũmba ya Ngai rĩ wa mbere njuge pole on her behalf onokorwo ndimũĩ na I assure you atĩ anja nĩ kuonekana. Haya ni sawa sawa. Na poleni sana. Asante sana. Thank you. Okay, karibu. Asante. Good. Olide kaya giukira ehubete nguo ikoni yake ayago thaitha Ngai mugambo Jehova wateithirie Nuhu waigua mugambo ta Nuhu wenyihirie Ngai. Ndomereri kuma kuri Jehova Ngai kugerera kwi ndungata yake munabii Reverend Maina wa UTC iria Ngai arĩtie ya bũrũri ona thĩ yothe iria ikarekererio mweri 8 wa 7 2023 KICC kwambĩrĩria themwe ya rũcinĩ. Munabii nĩ umagarĩtio nĩ aini atungatĩri na atongoria aingĩ a gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ Kenya. Ũkai inyuothe mwena wendo tũthaithe Ngai witũ nake nĩ egũtũiguĩra tha. Nĩ ihinda ikinyu Ngai arĩrie bũrũri ona ndũrĩrĩ ciothe. Ũkai mũkaigua ũrĩa Ngai arenda na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri. Aithori acio marerirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. We uregeire kwene kwanza uno mena kurega uregeire we na waigua biũ hetwo no ũtithi nginya cikariganĩra magwĩka atĩa niĩ ndagire ngũthiĩ kuma ũgĩtetera Ngai mangĩrũĩrĩra Ngai ũyũ ma nginya ndamũria Mwathani makoka ũriganĩirwo manenie ma nginya he handũ mũndũ akinya akĩũria Ngai tarĩ mwĩtũ barũthi mareke ngwĩre korwo nĩ biacara ikĩcoka biacara-inĩ korwo nĩ biacara ma wĩra ũyũ wa Ngai nĩ ũrĩ ruo rũingĩ mũno mũndũ wĩna mwĩto wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ ruo rũingĩ mũno nĩ ngereire ruo rũingĩ mũno kanitha-inĩ ĩno
nä ngereire mathä na nginya ngeuria ciåria å ngä ona ngä å ka kå gwetha nä gå kira ndä rakira nguoria Ngai Mwathani niä ngå thiä nakå Mwathani nä cia ciathirire Ngai ndirä mbeca nginya ngä kombora andå ndirä atä ingä ka nä maruo marä a ngereire nä kanitha ä no ma Ngai ona ndä arä te Ngai nä anjehererie kä o gä kä anengere må ndå å ngä herio tungata å yå anengere må ndå å ngä njethe onakorwo nä nguo ndĩendagia ndeithie nũngame thiĩ wĩra-inĩ ũngĩ tu anjererie ũndũ anethe mũndũ angĩnengera nĩ ruo rũrĩa ngereire kanitha-inĩ ĩno nimepitia uchungu baruthi andũ acio marokaga kanitha iyũrĩte magoka makangora mũthenya wa Sunday ona ngĩhunjia ngariganĩrwo nĩ kiugo kĩrĩa ndĩrera andũ itũra rĩrĩ rĩothe njambĩte gũkũ itũra rĩothe ngĩragwo nĩ ndaregeire kwene nä kå rigwo nä kå ngåthiä ndageria gwä tungumania ndirä må thuri wä ra wake nä wä ra wa gå kua mä rigo one 300 kone na 200 nä makå rä a rä u rå gano rwanakinya ngarigwo å rä a ngwä kanie niä ndä tå ciana kinya ngarigwo nä kå ngå gera acio rä barå thi rä rakirä te andå rä rarå gama mbarikoni nä rera Ngai Mwathani ko tangä njoya å njeherie tu må ro wa riåa anga niä ndiätirwo kwĩna andũ arĩa metirwo mabatiĩ gũkorwo makĩhunjia rekereire ruo rũingĩ mũno kanitha-inĩ ĩno ma ruo ũtana ruo kuma rĩrĩa andũ acio mokire magĩkora njakĩte gũkũ kwao matindekaga nĩ thayũ ũcio ndakũnengera namba ya ũrĩa mwega gĩkũngĩnengera namba ya mũthuri ũngĩ ndĩmwĩtĩte badman no gũkũruma angĩkũruma ndangĩgũthikĩrĩria kĩo gĩkĩ nĩ kĩa ma brothers manyitanĩire me hamwe rĩu rĩ njĩtagwo baruthi wa thayũ no ũkorwo hihi ũiguĩte rĩtwa rĩu kana no ũkorwo ũtaiguĩte nĩ rwarĩigua that's good rĩu rĩ ndĩ handũ hetagwo Fort Jesus na hakĩrĩ mũtumia ũranjethire aranjĩra ekwena kĩmahĩtia na arakĩnjĩra rĩu kũringana na ũrĩa arona rĩ notithi iria hetwo nĩ nyingĩ na arona taregeire kwene ngwenda gũ comment hanini ũhoro wĩgiĩ ũndũ ũcio nĩgetha ndĩkĩũmenye nĩgetha itanamũthikĩrĩria biũ ngorwo ndĩ na idea tondũ ndakĩona nĩ kũirige rũgiri na he rũgiri rũirigagwo ũkamenya gũkũ kwĩnene ũguo ũkamenya we ti mwene rĩu marenda gwaka ithuĩ nĩ tũramaroragĩra njũkĩte na hau maita maigana ũna nĩ tũramaroragĩra na ngĩigua madam nĩ hetwo hetwo notice cigana ũna we o nyingĩ we icoka kĩigua nĩ maiguithania nĩ egũthenga andirikana hau njuga nĩ athengire ndarĩ athenga ndakora kanitha ĩrĩ oho mĩcia itũ akona gũkĩbanga arakĩbanga ona igũta ciana marenda gwaka koguo marenda nĩ cousins ciaku my first cousin tukorwo na kũu nĩ ndĩmaroragĩra ona maingĩ ona he mũthenya twatigĩ twarehire kũu aikaraga kũu thĩiniĩ rĩu ciana ciu mwanake anake ake rĩ marenda gwaka ingĩkorwo hau gakuhĩ nĩ tũkĩmũragĩkagĩria maitho mũtumia ũyũ ahotire kũingĩra atĩa gũkũ ũkĩmũroragĩra ũkĩroragĩra your cousin rĩu nacio nĩguo ũrĩa tũrigithagia nĩguo nacio nĩguo makagia thagiĩ tokoria kana hakwa he mũndũ wetagwo Wabura rĩu oka rĩ anga nĩ mũka wakĩte ngĩigua mũtumia ũyũ nake nĩmarĩanĩria anga nĩamũnengera no amũnengerie condition atĩ ambe aikare no ndingĩkĩra atĩ anga aikare hanini acoke athengie rĩu no mahoro gĩgĩthira ũguo tondũ gũtokĩra madamu nake rĩ nĩ ndũngĩgĩaka kĩndũ taina taito namba ya kũndũ nĩguo ona ningĩ ndũgĩtĩkia rĩ tarĩu na gũkomorithia mĩgũnda thikũ ici rĩ nyona gwĩtio taito namba kana tiguo njiguaga magiga nĩguo ona thitima ũkĩapply ni rĩu ndamũrĩte nawe wagĩaka kwene na ndũrĩ na taito namba ya kũu nawe na mũndũ tokorwo mũndũ atuka kũu bara gwĩkũire ingĩra haha afu nĩ handũ hataraikara mũno mũndũ aikata mweri matarĩ kana kũu nĩguo ũgĩũka ũkore kĩndũ gĩake na ndũkĩmomoraga kĩndũ kĩa mũndũ aya marenda gwaka rĩ tarumire te kuma hau rĩ nĩguo ahirwo notice nake wamũtwarĩte rĩ timoti wa kũu tiwa ti among the family tokorwo kĩndũ ta kĩguo mũndũ agire gwĩtia taito namba ya hau nĩgetha akinya marũa ma kanitha kana mũtikona marũa ma kanitha nĩ gũkoragwo no kinya kĩrũga plot namba kĩndoĩ ona toko ndoĩ
No, you see. Riu mumuhete notice ndero nginya ni expire ni muheage ndamuria ni muheage ucio ona nie ngĩũkĩte hau tũgĩũkĩte mĩcemanio ĩrĩ kwanja njĩra we kwanja agwĩtigĩrĩte nĩkĩ roiga we anga nĩ gwĩtigĩrĩte anga mũno we nĩkĩ ndiũ gwĩciria anga mwana cokanĩria sasa ndiyo cokanĩria acha gwĩciria no guoya tondũ nĩ akĩmenye kwene ndige mũndũ egwa nie kĩreke he tũkĩta meeting maita merĩ na kiuga nĩ agũthenga weekend ya rume mũndũ akĩtũmhe 2 months na kiheo rĩu gwĩtuĩkanĩte nĩ hau 2 months nĩgwa kũrora niĩ ndoka kũrora ngĩkora ndagĩthiĩte rĩu gwĩciria agĩjĩtiga tondũ nĩ twagĩũkĩte hau na agĩtũhenia gwĩciria rĩkara akĩjĩtigĩra rĩu mũkũmwĩka atĩa finally rĩu ndiũĩ rĩu arenda atĩa rĩu njĩra ũcira ũhoro agĩtakĩrwo itakĩrĩgĩa ti mwandĩke hau na rĩu kazini ĩyo rĩ iyo yugaga atĩa igua kwĩna mũndũ wakĩte mara yathina muno ni urgo stress ni trespass tuari ni trespass ya ni trespass ora ko mutumia uzina ko ona kero ni hitie ona ndo matikiria matiramuria you see tano guthi kwa mundu ndu no akohena wakiginya kwa mundu uguo na gwaka neguo uga no amuheire tano ni ndiranyita rwa rwake tano akenda ni arandarĩrie na wafura aru agire gwita wafura no wafura ucio bagire gwita wafura murete wafura wahene uguo ni ngo ndamwirite ndo muthu gwita wafura ucio wakoheta wafura is not among the family yao na wafura ti orora ke mundu ucio tarakejethana na wafura ni riu ni ndwasi taru ni waku izi tutire kire muno riu hakiro gwa kono ile ni gotwa gitwikire atesho tukikiuria niki ndio tokora nyumba tukiamenya niki twacokia kumenya niki kanitha thutha twa mukawa wafura turite atiri mukawa ngara arenda gwaka we agendagie ki riu tucokia gukora kanitha tukiuragia haija koguo wafura uyu ni mukora fulani ndigo ndari riu cio ndwandikithie muno no between we na wafura ari acio ni maikoya njega pasta tano ni ndungihenia ngoro yaku tamu cia ira mari na wafura ni cio gire gukwira tano nio mari eri kaitho cia kire hono riu mwene ona coka kumenya thutha izo coka kumwira thutha mwene ucio no ukona namba yake hi jaria nake ucio ni hinya no rioka okay koguo ndai hakuhi taru ma kese Tanzania okay ukire guku oi do ni dio ndo mun kire mun araga tia fasta kaiga atia kare tare guthenga aca ni kurigwa arathenga thie ku riu mundu ndi mwe kaita kanene ngai makiria mwaka ni aranjira ngai kanje baruthi ndwarie na andu ya tondu riu ri nguthie ku ali na James no sita James kene brother okay giso no go he namba yake tatajikeria namba yake no agani head wa moyo tunake oko ni ucio ritwaririe ni we haya kewe njiguo ria ekwendai ndigo icoka ndimwire yera mwite atirire twari hau na ni tuke na tukeina pasta muno tukimira atiriri yera muthiritie muno ta murata no na opposite he kanyumba ke hau ngimwira ndukopore kanyumba gaka ucoke haha njari mabati maya ari we extend mabati haja ni mundu no kwa hiri yake guthakira hau ni undu wa asiki yake matigakiure opposite kanyumba ke hau ngimwira mundu akobora kanyumba gataka karumu kamwe haha njari ugaka kiga ukagucia mabati ndio muhunjia nake arona space mbona no kahora ndugithwara ta kwihota gwĩciria arona kĩharo gĩkĩ akona space ĩrĩa ĩ haha rĩ thĩna rĩu gĩkĩrwo ĩtarĩ kĩndũ kĩene rĩ hau nĩmakũgiana hau ndĩkĩra gũkũhe nĩguo maraka tu nĩ marenda gwaka haya reke njarie nake ari na ũcio ari kĩwanja kĩrĩ nyingĩ no rĩu kĩwanja rĩ nake ũmwĩre komboreni na genuine nĩ kĩwanja gĩkora kinya gũkĩandĩka no gũona ta kwa akiri ni gĩtharu andũ nĩ mwandĩkanie marũa mega ma list ngwĩciria ga shortcut ga ũhũthĩrie ngwĩciria nĩ kogwati kana ndigĩra gakageria rĩngĩ tondũ ũmenya rĩu rĩ rĩu kĩndũ raka kĩndũ gĩaka no kĩnya kinya time kĩ mwandĩkanie na mũndũ wega nĩguo ni okorwo mĩaka 3 akũlizi mĩaka 3 rĩ wĩna marũa mau thank you mũno thank you mũno asante asante okay haya mũreri wa baruthi wa thayũ ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa maragikagia maitho magaikĩria kazini yake maitho gũkũ na tũrĩ thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra nĩ twagĩa na data na ũhoro mũingaingĩ makĩria akamwĩra tumenyete ũrĩa tũgũteithia mũtumia ũyũ ũma nĩ atĩ nĩ aregeire kwene tombe twangiri ũguo no nderegeire kĩmahĩtia no ũtungata Ngai no rĩu rĩa gũtungatĩrwo kwene gũtirĩ itathekwo but anyway ũka haha pastor tondũ ndagĩkuona area rĩu rĩ ũgũthiĩ na mbere ũikara kwene kana nĩ ũkwehera
Niĩ ndenda kwera tondũ rĩu nĩ ndigirwo nĩ atĩa. Ona marakwarĩria wega we nĩwe mararĩria wega. We nĩwe mararĩria wega. Cioretwo Kamau rĩ tũtiaranagĩria. Okay. Nĩ ũndũ arĩa twakinyanire ndonire nĩ ngũgĩa depression. No ũramĩgia nĩ gũikara kwene. Niĩ ona ndĩ mũĩju baruthi ndirĩ ndĩrarĩa kuma kĩroko. Ndatinda ngirĩte nginya ndĩroria Ngai Mwathani wandutire wĩra wa nyanya. Wandutire wĩra-inĩ wa nyanya ũnengere wĩra ũyũ. Structure no ngũmĩruta ndĩmĩte kũ. Menye ũrĩa ingĩka. Haya, thank you. Rĩu koguo tũkwamba gũkinyia hau o tũgĩthiĩ na mbere na kũmenya ũhoro wĩgiĩ kanitha ũyũ. Koguo no tũgũikara tũgĩkũmenyithagia maũndũ ũrĩa mahana ikara o hau. Pole. Injiri nĩ ruo. Mũndũ ũrĩa wĩtĩtwo na akarega gwĩtukania. Akarega gwĩtukania na maũndũ ma thĩ ma. Injiri nĩ ruo. Niĩ nderirĩte nginya mũthenya ndaciarirwo niĩ. I regret. Niĩ ngeretie gwetha nginya ũrĩa ingĩingĩra nginya ona kone thirikari na nyone ũrĩa ingĩteithĩka nĩ ndagire otherwise. Ngeranĩtie na ũndũ ũyũ ngagerania naguo. Ruthi acirikane aya matirĩ kĩndũ. Na ngakĩrigwo kana nĩ mahoya ndĩrakĩbatara gũkĩhoerwo nĩ atungatĩri arĩa angĩ kana thĩna wĩkũ rĩu. Wow, pole sana. Mũrori ngwĩciria he maũndũ makoragwo na kĩriga. Tondũ no wĩtwo thĩinĩ wa ũndũ, no wĩkore ũndũ ũcio nĩ ũtuĩkĩte maithori ona wĩ mwĩte. Na rĩmwe nĩ gũkĩritũhaga tondũ karigwo wakĩnjĩtire nĩkĩ Ngai njoke ndũre na maithori kana ngerere thĩna ta ũcio. Ndiũĩ cira ũyũ ngũtua atĩa, no nĩ njũĩ hihi no ũkorwo he mũndũ ũraiguithĩka ena kĩea angĩtĩkĩria mũtumia ũyũ athiĩ ahunjagĩrie ho, tondũ nĩ harĩ thĩna ũtũmaga, nĩ harĩ thĩna ũkaga ũgakweheria kwene nĩgetha ũgũtware gwaku. Na koguo it is really painful. Jehova Ngai Mwathani mandũnge Ngai ũndeithie ma. Ngai. Wĩhinya. Mũthuri akaruta wĩra gũkua mĩrigo na tondũ nĩnjũĩ gũkũ nĩtũĩ nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria nake. Na nĩ njũĩ no tũrĩ ona anja. Anja no ĩrĩoneka. Ndiũĩ nĩkĩ kesi ici nĩ ciambĩtie kwĩyumĩria tondũ ngĩrora kesi ya Pastor Mwaũra onao marorete kweherio. Na nĩkĩo ũronia twamĩhota kũmĩoya na ihenya mũno. Rĩu ĩno in fact no igua nĩ tondũ nĩ nyũmba ya Ngai nĩkĩo ĩtarĩ ĩramomorwo. Otherwise korwo ĩrarĩ nyũmba ya kawaida ĩngĩagũithirio thĩ tene na maũndũ marĩa mangĩ makambĩrĩria. Ndiũĩ we woya ũndũ ũcio na njĩra hana atĩa we ũratwĩrorera na tondũ nĩ njũĩ wĩna namba yakwa nĩ ũkũnjĩra rĩciria rĩaku nĩ rĩrĩkũ. Ũngĩkorwo na kĩeya handũ ũraigua no ũhe Ngai o ũguo free nĩ ũkwaria na niĩ. Rĩu mamu witũ nĩ gũbatara kwĩyũmĩrĩria na ũmenye Ngai ndagwĩtaga agacoka akeheria mwĩto. Nona wĩra ũyũ agwĩtĩte no ekũũruta. Wĩra ũyũ ndakũheaga ũkũnogie, ndakũheaga ũkaweherera. Wĩra waku hana wakwa. Niĩ nĩ ngereire maũndũ maritũ mũno nĩ ũndũ wa wĩra wakwa wa gũteithia. Ngaita maithori o ũguo raita, ngahera ngarwara nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ, ngacoka ngarigwo atĩrĩrĩ ndĩroima wĩra-inĩ ũyũ ũthiĩ ũrĩkũ ũngĩ. Na Ngai nĩwe wanjĩtire. Na rĩrĩa anjĩtire ndoigire gũtigoka mathĩna. Nĩ amenyaga nĩ ngagerera mathĩna no nĩ akanjeheragia mathĩna-inĩ na gĩconoko-inĩ. Koguo ũira wa ma nĩ atĩ Ngai no egũkwehereria gĩconoko. Na ndũkanacoka gũkĩona rĩngĩ. Tondũ Ngai ndaremagwo nĩ wĩra wake. Na ona ũngĩkinya handũ wone ta gũtigĩte nĩ ũndũ wa wĩra wake ndaremagwo nĩ kũruta wĩra wake. Rĩu koguo wĩkĩre hinya nĩ twethikĩrĩria mũthuri ũcio na ũguo noguo aranjĩrĩte. Kanitha wĩtagwo atĩa? Kanitha wĩtagwo Rehoboth Holy Truth Church. Rehoboth Holy Truth Church. Haha wataalamu. Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ. Sawa sawa. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka ũndũ mwerũ. Kwĩna ũmwe wa cirika arĩa mahihi mathoma gũkũ? Tũngĩaria nake.
nĩ tukuthikĩrĩria na ũmwe wa cirika na nĩgetha onake aige kiugo na pole sana. Tukamba gũikĩria twacokererie twarie na mũthuri waku na oho twarie na mũcirika nĩgetha tũigue ũrĩa nao mekuga. God bless you so much. Wĩkĩre hinya, gĩa na hinya, Ngai arokuhe hinya ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ na thayũ, tondũ nĩ ũrabatara thayũ. Nĩ ũragirĩka nĩ ũndũ wa wĩra wake, tondũ ũngĩenda kuona wĩra wake ũgĩtũma ũcambe no kwa ihinda, no kwa ihinda, anja nĩ ĩronekana. Mwĩrori wa Barũthi wa Thayũ TV, thank you nĩ gũtwĩrorera. Ikara hau twaranĩrie na mũthuri wake na hihi mũcirika ũmwe, anja nĩ ĩronekana. God bless you so much. Ũigithia rĩu nĩ ũcenjetie ti ta tene rĩrĩa andũ maigithagia mahingĩte maitho. Nĩkĩo Harvest Properties Company Limited tũrakũrehera Bethel Gardens Kitengela, itũra rĩa riri, kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha mũnene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Nĩ kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway harĩa Ola Petrol Station. Broti nĩ cia 50 by 100 na ciena thitima na maĩ. Gũra cash milioni 1 nayo installment milioni 1,100,000. Ũrĩhe deposit ya ciringi 200,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ciena title deed na title transfer nĩ free. Book plot yaku ũmũthĩ kũgerera 0798 008 008. Warie na Barũthi kana Phyllis kũgerera 0725 342 987. Harvest Investment, going beyond. So twacokereria o rĩngĩ na twĩna mũthuri wa Pastor Catherine wa Mbui na ngwĩciria nĩ gũtwĩra marĩtwa make. Karibu sana. Yes. Na nĩ kwananĩra kidogo. Reke ndĩmũgeithie eroreria Barũthi TV. Hamaitwa njĩtagwo Charles Kareithi, ndĩ mũthuri wĩna mũtumia ũmwe na ngarathimwo nĩ ciana 3. Wow, that's good. Because they go through maroiga ndĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na nĩ mũhĩrĩga wa Sara. Nĩ tũkarĩkia hau. So karibu sana gũkũ Barũthi wa Thayũ TV. Ndigũkũria ciũria nyingĩ mũno. No twende kũmenya mĩaka ĩno 7 wathiĩ rĩ warĩ kũ, tondũ ngwĩciria nĩyo part ĩrĩa ndĩrarĩ na interest mũno nayo. Ndũĩhe tondũ mũthuri maybe akoragwo akirĩte ona tuo. Kamenyaga nyuma menyenda nenda gũrũka or something, but mũtiũĩ nĩkĩ kĩarindire hau. Okay, wathiĩte kwetha ũboco. Maita maingĩ arũme monaga mathĩna maya mathiĩte gũcarĩria family. Nĩguo ndathiĩte thabarĩ ya gwetha. No wakĩona kairĩtu na rĩrĩa mũgĩtuĩka atĩ nĩ mũkĩhikania wathiĩ thabarĩ. Wathire na thabarĩ ĩno kana gwathire atĩa? Thabarĩ actually ndambire kwendia mboga, cabbage. Ngagũra na gũkũ. The first trip ndathire Kitui. Na ngĩmake sales ciakwa. Ndacoka wendagia kĩ? Cabbage. O cabbage. Ndacoka ngĩrenga cabbage ndarengire Nyahururu. Ngĩikũrũka Mombatha. Actually it was my first round. Kwa nane thauti yaku ĩthĩ mũno. Yarĩ round ya mbere yakwa gũthiĩ Mombasa. Ndakinya kũrĩa actually ngĩthiĩ thoko mĩrigo yendagio nĩ broker. Harĩ broker ndirikanaga mũno rĩtwa rĩake etagwo Chege kana etagwo Chege at that time. Na ngĩrwo nĩ mũndũ mwega mũno. Plus dereva wa nguĩte rĩ nĩ athiangĩte thoko ya Kongoya. Ndatũrĩte Kongoya. Akĩnjĩra Chege nĩ mũndũ mwega mũno. Ndĩmũnengere mũrigo. Ũrakinya late mathaa ma 11 at night. Mũkendia thoko ĩkahingũrwo kĩroko mathaa ma 9:00. So ũgũtiga ngari ũthiĩ ũkome the following morning mũkĩre. Na niĩ nĩ ndirikanaga nĩ ndokĩrire wega mathaa ma kwarĩ kĩndu thaa 9:30. Na tũgĩthiĩ thoko na ngari ĩkĩhingũrwo na mũrigo ũkĩambia kwendio. Ndiarĩ na mbeca mũhuko. Okondo ndirikanaga ndarĩ na ciringi 95. 10 bob na gĩkũmbũrĩ kĩarĩ kĩnene. Icio nĩcio mbeca ciakwa ndarĩ nacio mũhuko. Na rũgano rũu rĩ ndacokire kũririkana after kahinda karĩ kanene mũno. Ũcio ũhoro wakinyire hau. Niĩ ũrĩa mboga ciendirio
tondu sova nginya muthi ni ndihagio mbeca cia ngari ndindahota kuriha. Ngari iriko? Ngari ya ndorete murigo Mombasa ni ndihagio mbeca cio ndihotire kuriha. Tondu nayo ni yaiyirwo? Okay, hari mbeca cia mundu arihagia cia transport. Riu ndabatie guthie nyendie murigo nione faida yakwa alafu ngirie balance ya lori iyo. Ni daumiro lori ni kuhaya ti yako mbogo thie wendie thie nyendie hari mbeca mundu heanaga ri ukaheana cia maguta wa make sales ukaria the rest of the money daumiro kiro ro ngitiga ngari ndacokire ku realize after kahinda kari kanene muno hana ta mundu ari toro-ini gwa kahinda ka makirita miaka iri ka miaka itatu utakuota kwimenya ata kana atia ni ndari Mombasa ndari Kiembeni na ndeto nyingi ni kwirungiragwo actually kuri mwanake wanyitire na agithia kinjiga gwake ajira ngorire stage babuli okoro wathi Mombasa wauma Kongo hari shortcut mundu athia babuli handu etagwo babuli mwisho ndio njejoe kuri ito ndathite gwikanda babuli mwisho akinjoya akinyingiri handu etagwo Kiembeni ndaikarire kahinda kari kanene muno mwanake ucio no agicagi gia gwitu naumire gicagi tene muno ndio igwa ringi na ringi mundu ikara miaka 5 ena miaka 10 11 aumaga ro gwathi gwetha uboco ri akarigiriria Mombasa ni anjuwi ni amenyire na atoraga Mombasa by the way ndari acoka ucio niwe wanyitire na ndi status atangimenyaga tondu ni oide mundu mwega na hari agorire ri agori hanta mundu thukite mutwe for last duration yari tuge ta miaka 3 uguo ri ni ndiemenyaga tareke kuri wiciragia niki giathire na mbere wataririo ndiciragia no gukorogero kana ndimenya kana ni gukorogero kana ni atia tondu ndaumite na ugo ndenomo actually ndakodi na thina wa hakiri ndaumite na ugo ndenomo no ndakinya thoko ri the following morning handu aku make sales ndatigira mundu na murigo wakwa ndaumuruka ndathie that's what happened atena murigo ndunatiga wendio ni ndaumire kuna 95 bob itoe kanda gikinyire nacio no ni ndirikanaga muko wakwa ndari na 20 bob inya 5 bob nenaga 10 bob iyo ni 95 shillings na miaka duration ya 7 years de Mombasa 7 years woka kuigua kana kuimenya after mwaka wa gatatu ndikora nta mwaka wa gatatu gakoragwa at least kwina knowledge ni uramenya we mundu no gutire takana tongiota gwithirania ni ndaikara na ni juga ni ngai tondu heka ni twambire guthi kuhoya na ndukamegweta ndikumegweta mucidi pastor ndingimugweta no cio ndingiuga ni acokiri hakiri ciakwa kahangi hako handa ndi mundu na kindu miaka 6 ri ndathire ngiuria kawira handu mukawa tauni ya Mtwapa mundu we stage ya Kilifi na ngiruta hau niho ngiuga ndarutire mbeca cia tigiti wakwa wa gukana guku ndi mundu muthirire ndi mundu muthiru that is after 7 years after 7 years riu ni ukuririkana kwanyu gwitu ni nguririkana ndaririkanire nginya mucii tondu actually yari surprise ni ndiatindire ngiuga mucii ndirathie all I did dona ria ndonire mbia ri na ngihota kugura tukua ati no hote gutwikani Nairobi ona Nairobi ndi by the kahinda kau ndigũcia ndoi stage wega ndigia connected wega muno no ndoi Nairobi no gwi kundu ngiakienda ire ndwike ndigukimenya ndirikana ndaingirire Mtwapa ndaingirire ngari ya Genesis Chane Genesis ndu ikuagira tirumu hau so from the off kuma gwa Chania ni nguhota kuingira tirumu na thigicagi gicagi kiari surprise ngicoka na ndikwa ndari na mbeca kahinda kau no ndahotete guthuka thuku mugakoraga at least ugikinyite gutuika no akigura murigo wa twana kuria ri no ngicoka ku ndacokita nginya ke ndathie gicagi undu ndakenia muno ko ndakorire mutumia gicagi tondu ni ndwa benda amenyete ni ndatete family tondu ngiria rais after miaka yo yothe ri ndungi expect ukorwo ni gukwa mutumia utaririe kahinda kau gego na igwa ndetoire mutumia akwiragwo na ehunjia ni ndakuire whereas nikugia kwa kiana nathoni andu aingi no that's a story for another day kiana nathoni andu aingi muno giku giakwa na ria ndagithire mucire ni hari undu mwekoragwo njui ni ndikuaga ngoro no mwaki maisha no mwaka magithie na mbere ni nderealize na ngitikira past no mago macio mathirite mana thutha ri mathire nyambia a new life a new life after guikara 2 months gicagi ni ndacokire Nairobi ituri muthuri ndehota wikara indo na family no akora i sawa a friend of mine akini host Kayole ngiuka ngiikara na hau ndo ndaingirire town
tauni ndutaga wĩra ũrĩa ũrĩ ho ni ndagĩka ĩyo okay nĩnguaga mĩrigo no gũtirĩ itangĩruta wĩra wothe as long as family yakwa nĩ no main ũkuua mĩrigo main nguaga mĩrigo rĩu mĩrigo ĩno mũrĩhagwo mbeca cigana mũrigo ũcio nĩ ũkũrĩhwo raithi mũno tondũ nĩ ũkuuga mũndũ akwĩra mũkuĩre mũrigo akũhe 50 bob 100 na nĩ gũthũkaga mũno kaigua nginya rĩngĩ no gũkinya hwainĩ nginya tigiti ndũrĩ nĩ kwagire wĩra rĩngĩ nĩ ũkuona kwĩ rĩmwe kwagĩra gũkorwo nĩ wathũkũma nginya 1000 na kwĩ hĩndĩ gũkwaga na nĩ wĩra tasa mũno nĩ ũkora rĩu ndagĩka 10 tondũ ya kũhũragĩra thimũ nyuma junction ya Haile Selassie na Uhuru Highway hala junction ya kendo Murugu na rĩrĩ kĩndũ hau nĩho twakũruta hau nĩho mwanduta na gũtirĩ na ngari taũni kwĩna inspection ya NTSA so nĩ from Haile Selassie gũka nginya Kariako hau nĩ ndoera ngari sa tiresome job no juga nĩ njega rĩmwe na rĩmwe nĩ ĩrĩhaga wega na marĩa maita marĩa maingĩ nĩ kũginyana na pole nĩ gũkũruta wĩra-inĩ ũmũthĩ nĩ ngũkũrĩha wĩra ũrĩa ũngĩaruta ũmũthĩ harĩ ona gĩtũmi kĩa mũthenya ũmũthĩ nĩ Ngai wabangĩte tũgacemania rĩu ndoka itarĩ ya wĩra ũka kanitha-inĩ nĩ ũrendekana na tondũ kanitha nĩ koragwo na magucanio maingĩ mũno rĩ no ũkorwo rĩngĩ kwĩna bunjo na rĩu nĩ ngũkĩte nĩkĩo woka ihenya no mwaka ingĩũka na ihenya tondũ ũkĩmenya wagĩtwo nĩkĩ na kũndũ nĩ kwahingĩrwo kwĩna rũgiri rũtibatiĩ kũingĩrwo kĩgĩatũma njũke na mũthenya wabangĩtwo nĩ Ngai hĩndĩ yothe ũkoragwo ũgĩethera family ũkĩruta wĩra wa mĩrigo rĩ na maũndũ macio mothe wĩkaga rĩ how do you feel na nĩ passion ĩrĩkũ ũkoragwo nayo harĩ family yaku atĩ ona ũngĩinũka ona wage pĩa ndũkwaga kũinũkĩra family yaku tũne yaku he kaũndũ kamwe kangenagia mũthuri ngiumĩra niĩ nyumaga nyũmba tene mũno mũno actually thaa 8 na nuthu ndikoragwo njũkĩrĩte niĩ thaa 8 na nuthu ndikoragwo njũkĩrĩte na hingo ciothe thiaga kũmathĩra ciana ta niĩ ũngĩthiĩ gwakwa nyũmba ndagĩka no ũtuĩke surprised nĩ my two boys na mũirĩtu ũrĩ harĩa nĩ manyendete mũno ndagĩka no mũirĩtu nĩ arealizĩte dadi ũrĩa akoragwo hana ndarĩ na mbeca tondũ abatiĩ gũkorwo aingĩte thukuru ndĩ ndĩramanage kũmũingĩria form 1 she did it feel good nĩ ekĩte wega mũno no mbeca nĩ ciagĩte no family yakwa nĩ nyendete mũno mũtumia nĩ akanyenda na aka-appreciate ũguo ndĩreka na mũtumia ũcio ndamũrutĩra ngũbia tondũ maita maingĩ mũthuri angĩkorwo atarĩ kanyamũ rĩ ndona nginya mũndũ ũngĩmwarĩria nĩguo koraga no gwĩthikĩra rĩngĩ na rĩngĩ no ndĩrĩguo nĩ ta ndĩ mũndũ mũiganĩru no thĩinĩ wakwa rĩ harĩ kaũndũ gakoragwo karĩ ho ndarĩ nacio cigĩthira ngagerera maũndũ maritũ mũno ngageria maũndũ maingĩ na koragwo ndĩ na mwĩhoko mũthenya nĩ ũrakĩa ndikuga mũthenya nĩ ũgakĩa mũthenya wakwa nĩ ũrakĩa maũndũ mega magĩrĩre arabu harĩ kaũndũ ga kanitha rĩrĩa twambirie kanitha rĩ actually yambĩtie wega mũno but rĩrĩa yambirie haro nĩ tũmĩte tũgerera maũndũ maingĩ mũno tondũ ũkoraga rĩngĩ ndauma wĩra-inĩ ndĩ mũnogu ngĩkinya nyũmba ndakora mũtumia ethikĩire nĩ ararĩra harĩ thimũ ahũrĩirwo ngwĩciria nĩ wakaũndũ wena wĩna stress ciaku ndũnoka na kanyamũ tũgũkĩnoka wega mwene nyũmba nĩ ahũrahũrire nyũmba nĩ mũgũthama actually ndĩ mũingatange nyũmba kathaka harvest ĩgathiĩ mũno kaigua 3-4 month my goodness Ngai nĩ mwĩhokeku na njugaga Ngai no ũkinyagia ihinda rĩa ũndũ na arĩ gĩtũmi gĩake na gĩtũmi kĩu ndangĩra mũndũ tuga he maũndũ maingĩ mũno Ngai atũhithaga tondũ no atwĩre twahota kwĩyambararia wa mbere nĩ pole nĩ ũndũ wa scenario ya kwandĩkĩire 7 nĩ njũ mũndũ metete mĩaka 7 thĩinĩ wa mũtũrĩre wake nĩ hathara nene mũno wathiĩte kũmatha ũboco ngari ĩyo yatigirwo thirĩ wa mbia ciana ĩyo ũroiga yatwarĩte mũrigo ithatũ ona twacemanirie nake ndikakwarĩ 2019 ndamweka rũgano rĩ akĩnjĩra ũhoro ũcio nĩ mũthiru by the way nacokire mũkwa akĩnengera 500 yarĩ ngiri ithatũ peke yake harĩ we aikara kũrĩa akĩnjĩra rĩ rĩrĩa mbeca ciakinyire handũ angĩnengerwo mbeca rĩ na niĩ ndironeka rĩ na nĩ mũndũ wa ngari nĩ ene na ngari cithiaga ciakua mĩrigo rĩ mwene ngari amethagĩra mũrigo wa return koguo no gũthiĩ thiaga we nĩ ethairwo wĩra mwene nake no gũthiĩ kuoya mũrigo so aririe na mũndũ wanyendagĩria mũrigo na akĩmwĩra mbeca iria kũmũnengera mbeca iria amũnengerire rĩ nĩ amũnengerire less 3000 we akĩmũrũka agĩtiga mũndũ na mũrigo rũgano hayaga rĩu after twagĩcemania nake
Riu ni ndaga 3000 no twacemani nake ndamuhe karugano ra gwathire ri na arore ndahanaga hindi iyo ri akijira rugano rukane mbeca cio ndakaindikanagia kumuriha. Okay. We ni mathina maria ruma mageragera mari mihango-ini ya gwethera family ti kwenda ngiendire gukorwo ati ni aikio thiini wa kiundu kiu na akorwo ati meciria make ni matuika ti makinyaniru kehuthira kiugo kiu meciria matari makinyaniru na ekora ndangihota kumenya undu nginya miaka 7 yakinya. Ngai ni muhokeku na ari ona gitumi giake koguo wihe hinya wikire hinya Ngai witu ni muhokeku na nini njui no egutema njira tondu mukire wake ri ndohana mukire wa mundu ndoka oguo ndoka aca koguo mukire wake ni tofauti tukurikiria hau nawe na ni njui ritiria mbere gukiona ni njui tugukiona na ngana na Ngai ni eguthondeka njira kwenda kwaria na muiritu waku ucio taingirite cukuru nyambe ndimwacue ati Ngai ni eguteithia na ni ekuingira cukuru titi ni aringira ni ekuingira cukuru tondu Ngai witu ni muhokeku koguo tukaba tuikirie o ringi mwiroreri tucoke ritho akahinda gatari kuraya. Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya kanitha munene wa Catholic Kitengela na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngirigana rimwe. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. So murori wa Faruthi wa Thayo TV twacokereria twina dota ya muthuri ucio uma haha and of course mutumira tu manake haha mbere etagwo Precious Wanjiko na tugithuki kuyu ni thina ona uko aretwa Wanjiko etukwaria githweri. Sasa Precious, poa sana. Uko poa? Unasoma class? Nilimaliza class 8. Ulimaliza class 8? Yeah. Okay. Na si form 1 ulikuwa ingia January? Naona tuko mwezi karibu wa 7. Yes. What happened? Sauti. Okay, sasa juu ya mambo ya church na kazi ya dad, so hawakuwa na pesa ya kuniingisha form 1. So ndio maana uko nyumbani. Okay, hebu tuanze nyuma kidogo. Wakati dad hakuwa, ulijua hizo 7 years? Ama ulikuwa mdogo sana? I guess nilikuanga mdogo, hadi kasikuwa mdogo sana but nilikuwa mdogo. Nilikuwa mdogo, lakini sikuwa mdogo sana. I guess nilikuwa class 1 hapo 2. Yes. So ulikuja kujua baadaye? But hizi 7 years, after 7 years ulijua amerudi? Ulijua amerudi? So status yake ya kazi imekuwaje? Okay, hatutasema ni mzuri, but at least hatulalangi nje. God bado anatusaidianga, anapatanga pesa. Hadi kasi siko shule. But nafurahi tu alirudi na at least tuko sawa. So ulifaa kuingia form 1 early this year. Bado uko nyumbani, wale mlikuwa mnasoma na wao wako shule. How do you feel ukirealize wazazi hawana kitu, hawawezi kupeleka shule unless walipe nyumba na kutafutia chakula? I mean, how do you feel? Okay, na feelingi vibaya cause si ati mtu akikosa kwenda shule ana feel poa. Ina hurt ukiona wenzako wako shule na uko home. But tu mimi naomba God atusaidie. Pole. Tusaidie. Hadi kama ni mimi sitaenda shule.
but bado sija lose hope. Na hope tu siku moja wazazi wangu watapata pesa niende shule. Juu sikupenda kwao, niko hope ni juu wamekosa. Na naona venye dada na wakingi hada anakuja home usiku na anatoka bado usiku. So banga tu Mungu awalinde na I'm glad wako sawa. Na tunaendelea tuko sawa, but nasikia vibaya sana. Hadi kama sitakangi kuonyesha nasikia vibaya, lakini nasikia vibaya sana. Every day nalianga tu nikiomba God atusaidie. Kama kuna kitu mbaya tulifanya tusamehe, ama tu afanye tu kitu. Kwa naonanga watu wakifanyiwa, so nasema God, hadi mimi I hope siku moja tu nitaamka niseme nimefika hapa juu, ni God alitusaidia. Hadi kama sijaingia shule na wengine, but at least niingie, tafurahi. So leo hii ukapata mtu akupeleke shule, unaweza muahidi aje, na pia unaweza kuwa faida gani kwa familia yako? Maana naona kuna watoto wengine wamekufuata. Naweza muahidi nitasoma kwa bidii. Nitasoma ni achieve my dreams. Nita make sure nimesaidia wazazi wangu. Na nikiwa mkubwa nitajengea mamangu kanisa kubwa. Na nibaie my dad gari. Cause wamenishikilia sana. Tumetoka mbali sana na wao. Na nitasoma kwa bidii. Itakuwa my inspiration that nikienda shule nisome, so that hadi brothers wangu wasiwahi kosa kuenda shule ever in their life. Nita work hard hadi nikimaliza shule. I'll work hard nipate kazi, niwasaidie vile nitaweza. Nataka my brothers to have the best life they ever wished for. Wasikuwe na maisha ya kuteseka, niwape maisha ile mzuri. Yani hawatawaijua shida ni nini maisha yao yote. Yes. Wow, ulikuwa na marks ngapi? Nilikuwa na 302. 302. 302 ni marks nzuri sana. Ulikuwa umeitwa shule gani? Nilikuwa nimeitwa St. Elizabeth Girls. But ilikuwa Nandi. Nandi? Yes. Kwa hivyo labda upate shule huku, ndio at least ukue mahali karibu. So umetuahidi ukipata nafasi ya kurudi shule utasoma? Nitasoma. Yeah. Najua kuna saizi this time nimekuwa home. Nimejua like ukiona mtu ajenda shule kuna something anasikianga. Like okay, si poa kukosa kwenda shule. Sasa like saizi I'm determined kusoma. Nitasoma. I will work hard. Sitacheza na masomo. Nitasoma kwa bidii. At least nikwe furaha kwa mamangu na babangu. And God bless. Niwabariki wao. So you promise hautawafail ukiingia shule? Sitawafail. I will not fail them in any way. Sitawafail. I will always work hard. Nitakumbuka kwenye God ametutoa. Everything that we have been through. Nitawork hard. Okay. So thank you so much. Sitakuuliza maswali mingi. Nilitaka tu watu wajue hauko shule, yet unafaa kuwa umeingia form 1. But hauko manage kuingia shule sababu ya status ya babako na mamako ya kikazi. Lakini Mungu ni nani? Utaingia shule. Sawa sawa? Kuingia shule utaingia. That one we have no doubt. Na najua hapa tutapata sponsor mwenye atakusomesha mpaka umalize form 4. Yes, hapa kuna mtu atakusponsor from form 1 to form 4. Utakuwa unaambia watu sikuwa na pesa ya kuingia form 1, lakini wakati ilipatikana ya kutoka form 1 hadi form 4. Sawa sawa? So usikuwe na wasiwasi. That one be sure utapata hiyo nafasi. So thank you so much. God bless you. Burari wa Farodhi wa Thayo TV. Godaka ituko kearie tunijue ha hena mundu gukua murigo ucio wa gwathomithia nginya form 4 na nini njui undu ucio ni gwikika tonde hokete Ngai. Tukoba gwikirio ro ringi ni jarie na mushirika wa kanitha uyu uria tungiuga ura forma ndiuga tukwita forma kana kitu riu waguna uko utari haha na nigetha twarie nake ciugo igiri ndikiririe na mamu nigetha heane namba ya thimu nigetha mundu ungibatara kwaria nake
akorwo akimukinyira. So thank you so much. Tuikirio ringi o tugucokereria o haha. Uigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50/100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya shilingi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku umuthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Aya, tucokereria o ringi ureri wa Faruthi wa Thayo TV. Turenguria tabarira ya umuthi ni nene muno makiria. Na tutire turarutururu. Tuthie na mbere turekererie. Tuna Winfred wa Ngari ni umwe wa shirika Rehoboth Holy Truth Church hawa Fort Jesus ndego hareto. Winfred ndagwito briefly wi umwe wari mararia shirika maybe no twire haria mwabirie kuona ta gwathuka ta gutaroka wega ta kanitha guthira na bei na marito Hamarĩtwo nĩ Winfred. Andĩrĩra. Hamarĩtwo nĩ Winfred wa Ngari, ndĩ mũcirika wa Rehoboth Holy and Truth Church, Ruiru. Wataalamu. Tukoretwo tũgĩthoma gũkũ kanitha-inĩ. No mĩeri tena ũguo nĩ twakorirwo nĩ mwanake wa gũkũ. No ndatwĩrĩte kana ndatũmenyithanĩtie nene gũkũ. Ithuĩ tugaga nĩwe mwene. Riu rĩrĩa okire rĩ nĩ akoretwo agĩtũharaci kũndũ gwakinyĩte handũ akauga nginya kanitha ndĩgũthiĩ na mbere. Tũgakorwo twĩna kĩagago ũkona rĩngĩ mũrathoma haha nja na kũhũraga thimũ. Rĩu nĩho hakinyire handũ oka akĩra pastor kanitha nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthario twehere. Na ugituika ene ni marenda gwaka. No ndakoretwo pastor akimwira ningĩenda kuonana nene na makiaraniria nao. Kuma rĩu ihinda rĩu nĩguo gwatuĩkire kanitha ĩrũgame. Ko mutikoretwo mũka kanitha? Tikoretwo twĩ gũkũ. Rĩu mwĩkaga atĩa? Rĩrĩa twĩrĩgĩte kuo rĩa mũico rĩ. Tũtirakũigua. Rĩrĩa twĩrĩgĩte gũkũ kanitha rĩa mũico rĩ. Gwatuĩkire tutigacoke guka tondu ni hindi yothe tukorwo tweherekana. Mũngĩũka mũko ũmwe gũkũ irigari. Rĩu mwanake ũcio nĩ akoretwo akĩrehe vitisho nĩ ekũmomora kana atũkorarĩ no ndĩrenda understand atĩ vitisho cioro ũguo nĩ atĩ mwĩkwene. Nĩguo. No he vitisho ũngĩonaga icio nĩ vitisho cia kũmakio no he ingĩ waguo nĩ kũheo tondũ wĩ kwene. Tondũ no igua rĩa twĩrire ona korwo nĩwe nĩ kĩa gĩaku mũndũ arĩa gĩtwo igua ũru. Koguo tukwenda tuigua kuma kuri mushirika tutigakiaria ndeto tutaramenya. Koguo as we speak mutina gwa guthoma. Tutina gwa guthoma. Okay, so thank you so much na Ngai nĩ agũthondeka njĩra nĩ tondũ ndaremagwo nĩ wĩra wake. Otherwise mũgĩthiĩ na mbere na kũũmĩrĩria mam nĩ njũĩ nĩ mũmũnyitĩrĩire na mahoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũthondeka njĩra tiguo. Nĩguo. Sawa, thank you so much. Asante sana.
Oigithia riu ni ucenjetie tita tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na tiharaihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1 na ngiri 100. Urihe deposit ya shiringi 200 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Boku plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Farodhi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. Twacokereria tugitiri hamwe reri wa Farodhi wa Thayo TV na twacokereria na Pastor Catherine Wambui. Ni ngoro yake ni yakoro ya hora no tukani arira muno hindi yo kairitu gake kwaragia. Ndikwendaria maundu maingi ngwenda heane namba ya thimu ni undu wa mundu ungienda kumukinyira. Mam, heana namba ya thimu ni undu wa mundu ungienda gukinyira kana pass any communication egie hihi gukorwo ena kiaya angi gutuma ho uhunjagirie ho kanona hihi mundu ngikorwo ena hall angiigwa no ende uthio tungatire ho na nigetha undu ucio korwo mwega na ni njui still ni gukuonekana mundu go sponsor mwiritu uria no aririe mam kana unjaririe in case ni urenda go sponsor ngairitu karia na undu ucio othe tugukorwo tukiukugereria through na tugatwara cukuru. So mam, hena namba ya thimu ndora haria. Namba ya thimu ni 0718 75 38 76 meshokera ringi 0718 75 38 76. Ikuruta ritwa ririko? Catherine Wambui wa Irimu. Muciro mumaritwa make. God bless you so much. Wekire hinya twari na muthuri na muthuri ona na mathina ni areyumia pio. Na ndenda muone uria thina athuri utihota nginya kurira rimwe ni twiyumagia ni kurigwo. Riu warira aya ngimegweka atia. Riu koguo Ngai arathime muthuri ucio ni kwiyumia pio tondu kure kana kware nowe itha wa mucii no na kuritu he atia niyo yanja no irionekana na ni athia gutigire atia yanja ni kuonekana na gukonekana gia kuria. Ngai ni agutema njira twikiuga atia. God bless you so much. Mureri wa Farodhi wa Thayo ni gukorwo uri mutwiroreri mahinda macio mothe tuma haha na toro uguo tu ni njui hario kaundu wanyita na hario kaundu ngiciria guteithiriria mwitikirie gwika guo kiria gatuma twike interview ya andu acio othe nigetha tutigire ati undu wothe wi utheri-ini tuhurire nginya mwene kia nigetha tutigire ati uhoro ucio ni uhoro wikaine nginya ni neighbors na maundu mothe me sawa. Koguo ni njui Ngai ni aguthondeka njira na gukinya hau ndikiririe na uhoro ngukuhete wigie Bethel na ndikuheana na njira nene muno makiria tondu Bethel Gardens Kitengela gutire mundu ta ui ni ngukwite wi ndagika less than 10 kuma Kitengela town na ndakwira wi ndagika 3 kuma highway ni na ndacoka ndakwira ni 50 by 100 in size ndakwira cash ni milioni 1 wagura kwa ihinda ni milioni 1 ugure kwa ihinda ria mweri umwe we gukorwo wi wa cash. Installment ni 1.1 deposit ya 200 icio inguri hena mieri 6. Aikoni ukwenda mafu uka inbox yakwa 0798 008 008 ugifatara information yothe ingi mugundo ucio wina title na ciita yari ciothe koguo no transfer ireko party ya andu ingi aria magurite project ino toirari broti 31 na banana neri akuite title cirikite gwiko transfer weko view wina wendi wa gukorwo ukigura haha itigarite broti less than 5 nduke inbox gutaririe maundu maingi mugundo uyu wahota kuyoera kamwe na ni handu ngithi wigirire mwako kwina mai na thitima mashukuru ta the Blue School, Acacia Crest Academy, kwina Oloika International School, Senior Chief Mutunkei Primary School gatakate ga shukuru nyingi iria irerie no na ni kundu kuraikara itonga nyingi muno makiria. This is the face of Kitengela ukona nawe tuweke neighbor wa andu ayo othe. God bless you so much. Asanteni sana.
Mũrinde Ngai agĩũkĩra ehumbĩte nguo ĩkũnia ĩrĩa yakĩhaya gũthaitha Ngai. Mũgambo wa Jehova wateithirie Nuhu, waigua mũgambo ta Nuhu wĩnyihĩrie Ngai. Ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Jehova Ngai kugerera kwĩ ndungata yake mũnabii Reverend Maina wa OTC, ĩrĩa Ngai arĩtie ya bũrũri ona thĩ yothe, ĩrĩa ĩkarekererio mweri 8 wa mũgwanja 2023 KICC kwambĩrĩria themwe ya rũcinĩ. Mũnabii nĩ umagarĩtio nĩ aini, atungatĩri na atongoria aingĩ a gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ Kenya. Ũkai inyuothe mwena wendo tũthaithe Ngai witũ nake nĩ egũtũiguĩra tha. nĩ ihinda ikinyu Ngai arĩrie bũrũri ona ndũrĩrĩ ciothe. Ũkai mũkaigua ũrĩa Ngai arenda na Ngai nĩ ekũhonia bũrũri. Maithori acio marerirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona.